gatweka shariro ryorea darie thakame ya muro wegekera mwishokereko itogai rehu tumabone wega waku tobabero kama ememuoyo nikutia gubaye gutogeria mwathi denagavo wedo wakumoko rokogera gasia kumwathani nesia tene Momori waro vigororia rodi do kanetie nedewito tunasia mutamayo wagedaka yeshari vanyo nairia sia mogoda reuno hotewo witafafa Yumwe wagai a shiranero Gete kamuanoro Oguoto Di eniegado Mamorogo Nikutia Guvadaye Gutogeria muavi Denagado Wedo rokogera gasia kumwathani nesia tene Tagomwe yare udemothiku harege ku gatora muoyo odwete toga thine waku irathimo ciothe niegegwatira murugo mucamo tagathira mugaruri waro yomirito reuto inagarwebo rureshama mugabo airomo shitonewe nikutia guvadaye gutogeria mwathi denagavo wedo wakumoko rokogera gasia kumwathani nesia tene nikutia guvadaye gutogeria mwathi denagavo wedo wakumoko rokogera gasia kumwathani nesia tene Mwathani nitwagutia ni tondu wa tha cia rugendo niguo tuga Jehova no twage ciugo tungikwira uria utarie gaturume ka uthingu no ngoro citu ni itamburaga mawiko maku iguru ria miturire itu no uria wikagira aria makwendete no uria uceragira aria makurongoragia undu ucio twakwira ni thengio ni gutukinyia matura maya ndaguthaitha ucerere muthikiriria witu na mwiroreri witu
na Jehova hingie mawiko maku iguru ria miturire itu mahinda matanathira kugocina gitio kia ritwa riaku hindi yothe tugukorwo haha mbere yaku Ngai ritwa riaku ria murona ritio na rinenehe ni tondu turume ka uthingu itikiria hinya waku gukorwo hamwe na ithui na ugurio wa ritwa riaku na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu nikio twahoya na twagutia. Amen. Amen. Wow. Karibu sana Pastor Ngaruiya. Thank you so much. Yes. Tutieregaine guku. Guku tutieregaine. Ndakora maundu manene. Na ndakora nginya ni kwageirwo ciana guku ndiatigite ciana. Na ngate ya Ngai ni tondu wa mawiko make na tha ciake. Niguo. Na giki ni kirathimo kia Ngai. Yes. Tondu ni gukinyanagiria mahinda na akahe andu tha cia rugendo. Niguo. Ndakena muno ni gukinya itura riri. Yes. Ni tondu wa maundu maria membere itu. Ngai amukire gitio na riri. Na godomo ni kina andu ki haha. Ndoka ni tondu wa this mission. Nigetha twamure ino kiratuire ngari ni na ndingihutia ndangihutia nginya ndo guthambia ngari aja ringethita ayo ngatire ngari ndingihutia yacenjio position ndacenjia tondu nimia Mr. Maina enda kugeria kindu giothe no mane mwaki mane mwaki mundu wa gwitu kanitha thire kumoya wabici kuhutia uguo akiuga ngutho cuku no ti mothe magiko coku mangiamurwo no mahikue hinya wa Ngai o to rio ngiamura cuma ici kue wega wa Ngai o uria tungiamura tiri uyu witikire andu na mahota mwana wa ithe witu rahurire aje ati ndari agira proti thiine kuma riria ciarirwo na turite jawa bururi matuko maigi no ru ena wira ati kundu kuretwo global ne global ajirie global residence he had something there na oguko no arenda kuigithia ni tondu ni onete hinya wa Ngai na guoko kwa Ngai. Wow. Na umuthi no tuguthi na mbere kumahoera nigetha ritwa ria Ngai na ritana ria Ngai rige iguru riao. That's so nice. Andu ni maiguire atiriri Pastor Ngaruiya ni aheo mugunda guku no matire mawona. Riu ona twa gwitikiria hunjire gata 15 uguo ni tuguthie mugunda-ini niguo na niguririkana mwari wa ithe witu gwitu ndikane meri na sister yake ni meriga gutuma ngiri 114 si party iri ikambia muthingi wa children's home na muthenya wa muthe kinandu kiu woka nakio nigetha mugunda ucio anointwo nigetha aria marenda kwambiriria gutuma indo cia kwambiriria matige kuigwa maria hingiriria ni turaga kwanirira tondu gutiratwikite anointed na riu koguo nikio twoka muthenya wa umuthi nigetha tutigire ni twaita maguta mugunda ucio na nigetha kokoro kwi ciana turahingiriria cingioka na cire itura riri na gutiuikaine kire kiratumire children's home yo yuke itura riri no korwo he mwana wi handu uranyarire kana urahera ubataire gukorwo akiingira muci ucio na ngicokerie ndungata eno ya Jehova ngatho ni undu wa gugitikira kuheana mugunda ucio o hamwe na aria maibaibetia mugunda ucio gakuhiriria gukinya o ika kuhigire tugacokia ngatho ni tondu andu a Ngai rimwe ni mungenagia tu tondu Mr. Maina akihena ndamenya kuria ngimekuongerera na muge ucio no wa children's home uguo muthenya wa muthi tukiwitiriria maguto na aria makiheanire broti icio ciganona ni mekuona na tugacokeria Ngai ngatho ni gitio kinene na nikio twenda kwa murwo muthi nigetha Ngai ahe andu ya Ngai ake indo cia kumurutira tondu no mia Ngai ndatumaga mbeca iguru na ikonia ahuthagira baruthi akahuthira uria ungi na kio kirathimo kiu gigakinyanira tondu ni mutemi wa njira kuria gutari njira no tutanakinya hau ri ndina kiugo kinini ndenda kwaraniria na inyui NIKII NGOMA ETHAGA na giki ni kiugo tugacokerwo na thiini wa studio tondu andu aingi ni makoretwo makiuria na baruthi ngomuria tu na muthuri wi haria murata witu ndimuria atiriri Ngoma athukia family kana ahikanagia kou kana ahikaga kou ona andu aria moraga makua gutie faida agiaga ona andu aria wonaga arehera ndwari ona andu aria onaga amathenia kana kamekira ruo kana ukaingira orogi kana oragori hatire kindu benefitaga nakio tondu Ngoma kiria enda kurora na ni gwenda gukurio muthi kiria giatuma ngari eno ekinya haha ri niki giatuma ekinye ngari ino ina engine ngari ino ina maguta ngari ino ina maguru ngari ino ina body na ina kiria giothe ina kio niki giatuma ekinya nginya haha tondu ni atwarithio tondu ni atwarithio turi na maguta ngari ungigikira maguta na ikare hau ndiga no wathi na ngari igaita wiro barabara ihurite maguta itangi igacina cylinder head ukamebakio hau kando
Egecina cylinder head niki yagaga? Yagaga pressure. Ya pressure. Pressure na gikuyu niki? Miruki. Miruki mitumaga tuike ki? Igia na ki thiini wake? Na hinya. Thengio. Thengio. Kiu kio turetha. Ngoma ndethaga kindu kingi. Mr. Maina tutariria wega uga atiriri. Ati ngari iyo ngecina cylinder head ina maguta ya milioni 16 kaina milioni 30. Yaga pressure na pressure yora ri ikaga hinya wa guthi haria kwenda guthi. Ngoma kiria ethaga ti mutumia ethaga. Ngoma kiria ethaga ti muthuri ethaga. Ngoma kiria ethaga ti indo iria twiciragia ethaga. Kiria ethaga ni hinya wa Ngai uria tumaga twika maundu maria mekekaga thiini wa muturire. Kiu ni kio ngoma ethaga. Niki giki gitumaga Faruthi aikare na Wanyambura. Niki giki gitumaga Mr. Maina agie na mugunda. Niki giki gitumaga ya kwamba ngari ino kana mundu ahote kugura ngari ino. Niki giki gitumaga maundu maya mothe. Kiu nikio ngoma ethaga. Na Maina nigukwira umuthi roko ndigwiciritie nitugutungana matharingi ya gocio. Ngoma no ethe muno no gura ya na mugunda. Ngoma no agwethe muno tondu hau no orona hinya. Hinya ngoma ethaga. Samson ndari na batana ndarira. Ndarira ndari na batana Samson. Ona akimukomera githuri. Ona akimuthugua thithi. Ona akimuthambia kuhu kana eke maundu macio mothe. Ndigwa Faruthi athoma news umuthe Faruthi TV uga atiriri ati one man died in the line of duty. Muthuri wa miaka igana? 52. 52. Kaire tugatwe divai. Nikaire tukamuraga. Okay. He died in the line of duty. Mwiretu wa miaka 24. Niki giki giatuma muthuri ucio ahore. Na Faruthi aria kaundu ngirite oguo. Auga atiriri ati Ngai ahana atia. Ngai mutugi atia. Ati ahinya posi ya engine ino ya mwiri. No athira. Yani ngoro ya Ngai amehutia oguo ekire. Mundu ucio hatire kindu kingi ni atuika igunyu na ni ariganira na ndakarugama ringi. No engine ino turaga ioni. Na engine iyo ndihoraga. Na ndithogagwo. Na ndio agura generator ati ungitisha to kuhora wi yakie. Wanyita. Ngoma ndarire ndari na bata na Samson ari na bata wa kumenya the source ya strength of this man. Hinya uri okoragwo thiini wa mundu uyu. Kanitha kiria kiagara ni hinya wa Ngai thiini witu. Muhoi ngoma ethaga utie kuhoya tondu Ngai o mundu ni amuconnectete na kiria gikiraga hinya thiini wa muturira wake. Taru Faruthi raini yaku haria wonaga uhoti wa guthi na mbere na gwika maundu manene ni kindu gitagwo charity. Watigire wira waku na hindi woraga wira ugathi wira waku ri Ngai ahuthirire uria wandikite. Ndegwira uga ati ungitungana nake andu no umuigire wira. I heard this. Igore Mr. Maina we ha. Business idea. Yeah, mo mwethaga. By then waliga no ndeithiriria kumucaria. Ngia Mr. Maina. Hendi. Ngai ono arona. No arona. Yeah. Jugi atiriri. Thiini wa miturire itu na iguru ria maundu maitu. Ati ngoma ethaga the source of your strength. Oko wi muhoi aninaga mahoya. Oko wi muheani agiragia kuheana. Na hindi ngire twaririe hora muthamaki Sihoni. Uri orugamaga gatete ga kirathimo giki ndagwetekera ngurathime na ndagugwetikiria wa mukire kirathimo. Kiria ngoma ethaga thiini wa muturire wa mundu ni kiria anginina hinya uri otumaga Ngai akurathime. Tondu Ngai ndagatuma mbeca na iguru kuma na iguru ta ikonia. He kiria gitumaga ati weka giko kiu Ngai akaringa kiama ageka maundu manene kiama gikonekana iguru ria muturire waku. He undu wikaga Ngai akagitira ciana ciaku. He undu wikaga Ngai akagitira ciana miturire ya andu aku. Kaundu kau onyararaga hau no hinya wa Ngai wihithaga thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria ndirire thaga na ndirire niwe ngoma ongewa thiini wa ciana cia Israeli. Andu a Israeli andu a Misiri magikora Farao makimwira andu a Israeli mena hinya muingi muno na ni maraciarana na iciara inene muno na ni magututoria na moe bururi witu makira na atiriri tungihota kuhotomia andu aya atia makiuga tumaime hinya wa kuruta wira makiimwo nyamu cia guthondeka maturubari makiimwo indo iria matugagwo nacio mageria guteta makiongererwo wira maita ndio ni maigana tondu ngoma kiria ethaga ti tondu wake wiciragia
Ngoma ndai na beta na mbeca ciaku baruthi uraigwa ngoma kwera dineria meri Ngai no we etagia gicunje gĩa 10 na mothi wa kwendera no ngoma nigetha uguranwo na Ngai ndukamukire mbeca icio akwiraga ria gicunje gĩa 10 urehotha niki uraruta gicunje kiu gĩa 10 niki ni owe pastor Ngaruiya tondu urenda kumutumira ni owe pastor Ngaruiya tondu urenda gutuma thanksgiving yaku kuriwe wewe wiciretie andu aya ni maturikire muno no thuti marekira cia buru akauga no tiga gwika uguo kaba utumire riri kaba utumire brother yaku no igwe na karuracio ukaigwa mbeca ciothe cia ruracio ni anyua ngoma no agutongoria ti wega kuheana testimony no ni twaria na ni jomari wa ithe witu cio turaritie aikara atamaka ari na anakeri ni ari ithe witu ana mwanake wagwire na ngari waguthijwo ngari haria ona haria na nas mamu amugurire ngari murimo mamu anake ucio akuire na mamu wa ruo ruria na ni ndirariirie mamu wa arekie ruo ru tondu mwanake ucio ni no ni rori iyo ri hationekire nginya itata ria thakame na ngari ni thiru yothe ona ndai na mbica cio ha aria magwire haria kiria ri etagwo atia ya thibitari iretwo atia irariganira niki Sharom magwire na kibikibi ciana cia nyina omwe igithirira hau tondu ngoma kiria ethaga ri aria maracinirwo gitengera no ni aria mahurirwo ciana cia nyina andu muci omwe ngoma ndari na bata ona kiu wiciragia ngoma ethaga the source of your strength niki wikaga ukahutia ngoro ya Ngai kiru kio ngoma ethaga na nikiona baruthi wahota kundeithio muthi njike kiundu waigua tatagateithia mundu tondu ngoma kiria aretha ri tiwe aretha the source niki kiwikaga ukahutia ngoro ya Ngai niki kiwikaga gikahutia kana gigacenjia muturire wa mundu either ni mahoya agakuninira mahoya either ni kwirutira akanina kwirutira either ni kuhunjia akakurehera maundu ukambi kuhunjagia ndeto ciaku akamenya ruo aya ni morano ni Ngai akoro ni maundu maria mothe wikaga thiini wa muturire waku nereke ngwire muru wa baba na mwari wa ithe witu haria hothe uri angikohe kindu wagirire kumenyerera na angikohe kindu wagirire kurora na angikohe kindu wagirire guikara nakio bamba to bamba ni kumenya the source rimwe baruthi ni ajira pastor Ngaruiya na horia thimu wana Amerika nginya twe maridi tondu ndeirwo ni mutwe nginya mesa maina kanjira tondu mothe ngororire wabici uguo rucini tanyingiria gwaku thaa 2 thimu ino hura na WhatsApp ikona ndari gwatiriri nie njikaga ungihura thimu ici ni ukogoroka niguo ndirire ni wajiraga no ri uri niki gitumaga ati ona ndauma haha no ndirithikesha ona ndauma haha no ndirithi online kana no ndirithi gwika maundu maya mothe tondu hau niho hinya hau niho etagwo atia life ya kweri ndungitira Ngai na barubu ndungitira Kenya Power na barubu nionire thitima irahutio guo na tukerwo enough bana asifiwe sana ya orio guo ona muhana ati uguo no guo kiria wagirire kurora muno it is the source of your strength it is the source of your power na ndende kwaria hinya uria Ngai aragia thiini wa Revelation chapter 4 from verse 12 and Revelation chapter 5 from verse 12 you are atiriri nguvu na uweza the lamp of the lamp who was slain he is worthy to receive the power the glory the honor the wealth and every etaritie maundu mothe euga niki giatumire Jesu atoria gikuna kwa ngoma ni hinya wa Ngai uria wari thiini wake na baruthi angikoni ukwenda gutorania kana mwiroreri witu kana misa maina urore the source ya hinya waku na wamenya hinya waku haria uceragirwo ni Ngai umenya nikio ngoma ethaga ngoma ndethaga maundu maya mangituroraga ngoma ndari na bata na family yanyu ngoma ndari na bata na maria mothe umwathaga gwika kiria ena bata nakio ni hinya uriku ukuhotithagia gutuika kiu wewe ndagutwika ekero na baruthi thaa ici ungigeria nginya kwira mwana athome uria mesa maira agithoma auga agithoma ti thurwari riu ni ndi amenya agithoma ni thurwa ukigura mubuto mwega no nginya wike undu wothe no nginya uthome no nginya wike ona no nginya wike ona taru ndio na ni urehaga andu etawa internship kana etawa ndu internship reke marire iku akiuga eka Ben na CJ hindi gakinya ni guikarira hau niguo makamenya ati ngoma ari na bata nao
agietha hinya nduri wakora mundu ati tondu ni agana ni ahuguka kana weru no wathira ngoma ndari na batara macio mothe akoragwo na the source of your strength. So my brother, my sister, work out and think about the source of your strength. Niki gituma Ngai akurathime? Niki gituma Ngai akwambararie? Niki gituma Ngai akuhuthire? Niki gituma Ngai agucerere? Na reke ngwire undu umwe, mundu gwitwo Solomon ni amenyire inywe ugai ndiki maramari, inywe ugai u no kindu itangitikiria ni line yakwa na Ngai, line ya giving. That man was a giver. Number 2, alora mundu gwitwo Daudi, he was a worshipper. Ni amenyaga akiraga ogwe eka vituko vyake akaga doka mbere yaku na iyoru kwaja hotaga Ngai kenda kwa noti. If there was a humble man, that you know Isaiah, Psalms 51. Arera Ngai nie mwathani ni owi Ngai hati mundu ungejeirie no we jehiri. Niguo rero ungithoma Psalms thoma ngatheka era Ngai we Ngai ni owi biu. Onoko ni ndiroragire Uriya. Hati ndirana hitiria mutumia wa Uriya. Ona riu ne bangite kumuhikia ona riu irima. Ngo ndungata yaugaga. Ona riu Uriya athi ko haria no bangite ko na me amuhikiri minyitire. No rauga atiriri ati mehia makoma turaga mbere yaku Ngai. No we Ngai ri wendaga warie wa ngoro kana utheru wa ngoro kana ngoro ria hinya ehenjekaga. Akauga akera Ngai atiriri we Ngai ni uwi mami akinjiara ri ageire ihu yakwa waganu-ini na akinjiara ri anjiarire waganu-ini. Kuguo nie kuoya mutumia wa Uriya ri no gitina kia mami witu. Aracoka akauga ukienda atiriri ati we Ngai ri wendaga kwirwo ma na nikio ndakwira ma githerie tu. Wiraga Ngai githerie tu. Just know menya tu na ndukana twire mundu tondu nduyu uria menanaga na Ngai wake angikohe kindu Musa aroraga ni njira yake na Ngai. Riu ta we urio tu muthi atiriri niki ngoma ethaga? Niki giki gitumaga Ngai agucerere? Niki giki tondu ngoma kiria kire akweri ni ta ndege ya Malaysia. Ndege ya Malaysia yora randa-ini ri ona muthi tutiwe ki kuria thire kuria iri. Kuguo kiria ikaga na ndege nditwaragirwo riera iguru. Ndege twaragirwo ku twaragirwo kuria thi. Riu mungite antena yaku ihitanie niworano na Ngai na ngoma kiria ethaga ni antena yaku ndikanyitana na mukumbi. Yorano na ya mukumbi irathimo ni ciaga. Ngoma nda mundu hana atia to ti mundu wothe. Ngoma endaga atiriri ngoma ndari kindu yumbeire. Kuguo endaga kindu githondeketwo ni Ngai. Tondu ngoma ndari hinya wa gwithondekera. Kuguo kindu giothe giathondekwo ni Ngai ri Biblia yuga ngoma ndari kindu giake ni kuiya aiyaga. Kuguo Ngai aguthondeka ri no na Ngai ni akurathima na gwika maundu mothe ri na ni wambi ku acknowledge Ngai ta Ngai ri ngoma kiria ekaga na kiria aroraga thiini wa muturire waku ri kindu giki ni gathondekwo ni Ngai ahuthagira kindu gitagwo schemes wara wa ngoma nikio ngoma ethaga. Akenagio ni mundu hana atia? Kiria tiendo tha mamukenagia akenagio ni mundu riri ugutiga gwika uria mumombi endaga. For example tuingire ha nigetha andu makenagia ngoma mathikiririe wega haha amenyaga atiriri mundu okire tuke kiugo kiuga atiriri thiini wa Psalms wa 1 Samuel wa 2 Samuel nake ngoma akihuthira Daudi gutara ciana cia Israeli na Ngai ugite itigataro gweka mugaru uria Ngai gweka mugaru yani ngoma nda mundu wothe atiriri ureka opposite ya Ngai auga urute gicunji gia 10 ri ukaria auga heana ri ugathuna auga hoye ri ukauga we munogu auga uthie kesha ri ukauga ona ne ngureirwo marindi auga wikare na mutumia waku ri auga wikare na mutumia waku ri hagoka tungi tukiria turimuzini tumeji turimuzini tujiru ruona no ona turimuzini tuuri ngoma kauga wow now it is okay riu no thingaria sapa oiga ndugatunyane ugatunyana auga ndukahenanie ukahenanie auga tondu wa Ngai atiriri Ngai akenda taru baruthi ni getha Ngai akwe studio no ri we muira fio wambire kwandikwo another studio. We hoke kore we hoke kire no thingu na maundu mothe ri Ngai akurihire maita 10 gwiciria we ready ni icio na tutiruga ciari njuru ri
wathia ira wabunjite record ni nge wathiaga na Axio bwana na Axio giturumo ni Ngai we ndaguthirwo ni kirori ngeikio ku na ndaraba kirori akienda kura Ngai akikurehera andu matari akwa nyumba gutetera mama wai na bloggers ikiuga mumemerekia woma wa Kigosho FM ahagoranio ni ngari thaa ici aroretio kwani ciandikirwo shocking news iko nyambo igathika rodi gomare akona satellite atena cia kenyita kunyita riu ngoma aroraga andu acio ati wero wikio uri ugeko no ndakwirie muthuri mwa gwitu kanitha witagwo Githuka na ngumugeta hari Githuka akakohonoka ri ndamwirie riu geria Ngai haria twakinya na ngimwira ndugukinye ihinda rigana ona Ngai atakurathimite thaa ici turaria nawe ri ena rori igiri cia tata ati thaa ici turaria nawe ciramu Serumio gitengere cia rikiri ona wira ramu tondu Ngai kiri aroraga Ngai arora obedient brother ucio ahuragira nginya mande dad uko happy pastor ngamira niko hapa Aspen niko hapa akaje ukamaguta-ini tu ni ndiamenya umuthi ndukota please ndigera kurana na gicunje kia Ngai kia 10 ucio ndaraga na gicunje kia Ngai gia 10 taru araumire ramu kuma ramu arokire kanitha thina ahuragira thimu utuku Thursday etira ne ira kana iyo utuku au maramu akinyire utuku akija pastor ndukaume kanitha-ini ndingirara na indo cia Ngai we na ngari ici ena ngari ithatũ na ni makanika nginya andũ arĩa mararutaga wĩra nao maroka maranjĩra mũthuri ũmwe arokai akĩnjĩra ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ pastor nĩwe Gĩthuka ndamwĩra akĩnjĩra no nguone kidogo rĩu ndamũrora tondũ enjetwo turũngi ona ũyũ ũtarĩ mũborithi ngĩkiuga mũcirika akonyitwo ndiramenya nĩkĩ aranyitwo rĩu no nginya nyambe ndĩmũrie ciũria cigana ũna akĩnjĩra tu no ngũrie we nĩũĩ kũrĩa mũndũ ũyũ arutĩte ngari ici nĩguo marutaga hamwe na marekaga atĩa nĩũĩ kũrĩa arutĩte ngari ngĩmwĩra ndamuhoire kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ ndĩcidedicatĩte ũingĩre nginya Facebook-inĩ yakwa ũingĩre nginya kĩ nĩ ũkuona ngĩdedicate ngari icio I know harĩa ngari icio ciumĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ akĩnjĩra ndathima onani nĩkĩo ndoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ so kĩu nĩkĩo ngoma ethaga tondu korwo andũ aya nĩmetĩkirie gũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcenjagia mbeca ciaku igatuĩka a blessing gĩtirehaga mbia kiraha kirathimo no ukona 1 trillion without a blessing and when you have 1 trillion without a blessing ne maithori ne stress na kindu giothe kingiambi gukuhe stress thie nyumba-ini ya Ngai wire Ngai no kindu giki ndienda gituike stress ringi ndienda gituike kirathimo na wakigarura gituike kirathimo from there no ngari ya free uyu riu andu mayuga maina mari radi ahingũria project na gweta watia concert aramita andu irathira arathi marindi irathira arathi hana irathira ona eno akire guthira irathira tondu ngeana mugunda hari wa children home Ngai acoke Ngai ti muria ng'uru God is not a respecter of person kile urabatara ku understand it is your antenna with you and your God wamenya that antenna nĩ tarĩrĩ taruwe ni we wanyambura riri haria hiukagirwo ndiuga ni hiukagirwo akatwaria waciko ri nginya nĩiguire maina wa marira ndio tajira tiriri waciko kone wanyambura kana ungiri aigue muthuri wake auga atiriri andu akirabu no hindi aragia hindi ya tene andu akirabu ni athaka mundu ureci ni gukora mutumia ucio nyumba oko tikirathimo tondu andu ingĩ nĩmaregire gũcenjia atumia ao matuĩke kĩrathimo na nĩmaremirwo nĩ gũcenjia athuri ao matuĩke kĩrathimo wagĩrĩire gũ make sure this man have become a blessing is no longer a man indo kĩrĩa gĩothe wanengerwo nĩ Ngai gĩcenjie gĩtuĩke kĩrathimo na wagĩcenjie gĩtuĩke kĩrathimo ndũkarĩra Biblia yuga atĩrĩrĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha ciana ciaku itiagĩrĩire gũtuĩka maithori kana kĩeha cenjia ciana ciaku ituĩke kĩrathimo itigatuĩka maithori kana kĩeha ha mundu njuririe atiriri mundu angimenya atia Ngai ni amutigite umenya Ngai ni agutigite kindu kia mbere kieheraga ni thamiri the consciousness yaku ni umenyaga Ngai haya ndiari na itheru yani thaici ndakwira ngukuhe uhoro wa mundu ndironire akihaica ngari mundu wa Ngai nie ndimoi ndangenyitirira mutumia ndonire akibokera mutumia ngari-ini na ti mutumia wake kanyitara huko thutha agatindikana wow Guy is mistake Pastor Ngaruiya nĩigua stake ndiamũcokeirie tũingĩrie ngari yakwa ngĩkũra nginya mũthĩ ndiĩ ndiamwarĩri
na wenda nguvu no yo eno aure nginya twethi muguku na ti kurega nguku ni thimu ciake ro riu na ni njwire atu na tonda guku uyu ona nginya hura tu mystical ungejira ati hau ta je ko ndo ya meha mauge Pastor Ngaruiya is stake mundu ndoi ahunjagia karira aturaga amathagia Ngai utukora muthenya no ru ni akora madam we hau ya kiravu akamefokera ngari ni azoka ja Pastor Ngaruiya is stake ni ro yu asieta was check dia moyerire kana ndaigirie ngari ngithi umenyaga Ngai ni hera thamiri yaku ati ni wari gicunje gia 10 na nduraigwa thithi ati ni wahena na nduraigwa thithi ati ni wakoma Sunday na tene wokiraga kanitha thinacara umenyaga woka kwa barothi na ngwera kinya ha agathi ambatite yo kama thamiri no thi rathi kaire ko hera rehera Ngai athia herete yo na ndu no matume wira Biblia igwa atiriri muthungu augire atiriri show me your friend and I'll tell you whom you are. Biblia ikauga atiri bad company corrupt good moral. Taru ngicera na kabeni ugakora mufuto utarukangite guku. Tondu no acera nake. Ungicera na muratonge wako mwega muno. Eta makado Facebook ndirari karo eta makado something that. Ukawe na rasta. Tondu mucera na mukondo akondo kagatake. Farothi mesamaina rogiri atiriri thina wako kuyana muhunjia ni uru atiriri ungicera Paula ruthi na Pastor Ngaruiya ona wende kuhura cenga ndungihura cenga no ndiuga cenga kwenda kuhura tondu ariri ndimwirire atiriri tugiuka na inyui kuma ndamumenya kone ndamwe sometime back sire ngwiciri hari ingiriti ho ingiri thaici tondu na ekigora ugiri atiriri murata waku no agucenjie murata waku no akugarure umenye Ngai makiria kana ugacire kana uthereme ni wega kuvaria murata uri uthiaga nake tondu he murata ungicera nake utari wanyua fangi unywe fangi he murata ungicera nake utari wanyua thigara taru weciragia ciana cia secondary niki ithukaga Ngai ati nduri boyfriend kuni we ni mshamba namna gani ai we ugagithi gwetha riu we kora mbaba wakirwo ni wamuragira kuria in the line of duty. So kile wagiriyo kumenya ni atiriri mbere yaku na maundu mothe kire ngoma Ngai angikweherera kindu kia mbere kiagaga ni thamiri ungikona ni wambi kweherera kigongona kia Ngai ungikona ni wambi kweherera mawiko ma Ngai kana gukuhereria Ngai menya thamiri ya Ngai ni ehera thiini waku no menya Ngai ehereire Saul 18 years nari kikweherera Saul ndamenya Ngai ni amuhereire ambiri kuhurana na andu ungiona mbara ni ciambi kuingira thiini waku ati wakira handu ai Farothi kuringana na uria mahanganire na etawate Penina Benjamin hau no riu wona kiundu kiu tondu Ngai angihera ndumenyaga tondu the gift of God is irrevocable kuratha ni ukuratha kuhunjia ni ukuhunjia kuina ni ukuina but God have already departed na Farothi reke ngwire gwati uria wi thino ti kurara irima rina nyoka 18 ti kurara githaka kia miruthi negukorwo haria Ngai aturaga tene iyo ni hathara ya mundu gukorwo haria Ngai akoragwo tondu Ngai ndagacoka hau iyo ndio hasara kubwa ukamenya Ngai neherire kwe ndungata kigongona fulani no gathi na mbere hau na Ngai neherire iyo ni hathara ungikorwo nayo thiini wa muturire-ini waku angikorwo kwi hathara ni gukorwo where God was to be iyo ni hathara ya mukristo wothe Joyce ni tetera uguo ni ali dread yeah I decided to have dread because it's expensive to maintain hair please it wasn't influenced my sister called on a dread by the way my little sister kuria kwa kagema na ndamuri dread yakira niki aje ati ni cost ati ni ihuthagia maundu no aracoka andu nyona gwa ati Ngai uria setete wega let me go Tauri ya ni athi kundu gucetwo njuire gathabari karaihu muno hano ndakwira mundu wa Ngai ungienda kumenya Ngai ni akwehereire na kiu nikio ngoma enda ungirora riri thiini wa ibuku ria Judges Samson akigana Deputy President William Ruto Samson akigana ariki kwigana ri hinya wa Ngai ukiehera
akigwa akigwa nyeno wa muthira na thone guka ciukite erire Ngai ndukareke ngwire moko-ini ma andu aya mataruaga Ngai akimuhingura agithima gitagwo Inhakore Delila magitwarana nake ginya Delila akimenya the source of the strength na ni wakoraga mundurume mugima uthiete wira wa thigari akagia mwihitwa nake hita aigereire ngufi haha na mushinga wi haha no akunya akunda kaya mukaiga no onagia nginya muiritu haria ekiragiro rithathi agucie no okoringo ekira rithathi tondu he hinya wa hera thiini wake an authority hera thiini wayo so mundu wa Ngai kiria wagirire kurora muno niki gituma Ngai agucerere niki gitumaga mumirano na Ngai niki gitumaga Ngai akurathime niki giki kingicenjia mbeca ciaku ituike kirathimo niki giki kingicenjia ciana ciaku itigatuike maithori ituike kirathimo niki giki kingicenjia mutumia waku kana muthuri waku atuike kirathimo atige gutuika maithori tondu ngiuria andu aingi nginya athuri era wana makiinuka utuku ti kwenda enda ukora mutumia akomire tondu mutumia wake Biblia yuga atiriri ni kaba gutungana na kirimo gititikanĩtie ũrimũ wakĩo gũkĩra gũikara nyũmba ya mutumia wa kĩmbĩmbĩ nĩ kaba gũikara mũico-inĩ wa gĩthũnũ kĩa nyũmba gũkĩra nyũmba ĩna mutumia wa kĩmbĩmbĩ nĩ atĩ ũngĩka ũcenjie mutumia kana mũthuri ũcio kana ciana kana indo ciaku ciothe no kũmenya nĩ ha mũnyitanagĩra na Ngai na hau ũtũre ũhamenyereire nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Amen. Hoya. Mwathani nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ twĩ gũkũ Jehova Miami kũdedicate mũgũnda ũrĩa waheanire Jehova kũhetũkĩra andũ aku tondu no kiheana Jehova hatũkagĩra kũrĩ andũ ndagũthaitha ũhithe andũ aya aku o turia muini wa rwĩmbo araugire Mwathani ndukandige ndagũthaitha ũngĩkona ũru ũkahitha ndagũthaitha tũrĩa ũtũraga muoyo tũrohithĩte mĩcamaina tũrohithĩte barothi wa thayũ tũrohithĩte no tũrohithĩte andũ aya aku Jehova kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku ũngĩkona ũru ũgĩtũkora Ngai ũngĩkona thũ igĩũka gwetha the source of our strength ũgatũhitha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku tondũ mũndũ aihũrĩtwo nĩ methahia na magwa maingĩ Jehova mũtũrĩre-inĩ ndagũthaitha tũnyitagĩrĩre ndagũthaitha tũrũagĩrĩre ndagũthaitha tũmenyagĩrĩre kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku na arĩa mena indo igatuĩka maithori na kĩeha arĩa mena ciana na family igatuĩka ruo na maithori na kĩeha Biblia yugaga atĩrĩrĩ atĩ kĩrathimo gĩaku gĩtiumagwo thutha nĩ maithori gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha ndagũthaitha tũrĩa ũtũraga muoyo cenjia mĩtũrĩre itũ cenjia mĩtũrĩre ya mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ ũtũme agĩe na gĩtũmi gĩa gũcangara rĩngĩ na kũgoca mawĩko maku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow. Wow. Ati NIKII ngoma ethaga hariwe. Mimi barothi andu marigagwo atiriri. Yani NIKII ngoma ingirira family ndehikia mutumia waku. Nĩguo. Na ndwe muhikia. No ngoma kiria gwethaga. It is the source of the strength of this family. Ni amunyitanagira mumumbi. Okay. Yeah. Mr. Maina. Yes. Karibu sana. Asante. Yes. No ukundigesta kiugo kahora. Kiugo gitinda gutinda kirogarugirwo. Nĩ no gũte maguta. Nĩguo. Hĩndĩ mũhunjia araria rĩ. Yes. Ũkamenya tũingĩra tarĩ tũingĩra mathabahu-inĩ rĩu. Nĩguo. Rĩu ũkĩhorera. Nĩgetha ona ndeto iria wakĩheo rĩ. Yes. Ũkanyita. Ĩni. That's so nice. So me I'm good and blessed. Karibu Miami. Thank you so much. Na ndakena. Ndigano ni ukina andu ki haha. Kina andu kigioka kurathima mũgũnda ũrĩa waheanire wa children's home. Yes. Koguo nikio gigukorwo gikihũthĩka gũita maguta haria. Okay. Na andũ arĩa magũrire marigicĩirie mũgũnda ũyũ wa children's home rĩ. No amenya matingĩa gũtatĩrwo nĩ maguta. Matingĩa gũtatĩrwo nĩ maguta. No wega maguta makanyũrũrũkĩra hau magakuhĩrĩria.
ngenagio nĩ atĩrĩrĩ Ngai akĩra ona ti Ngai nĩ father in law wa Moses okarora tondũ Miriam Spora nĩ atetete ũngĩrora he handũ Spora atetete na nginya Musa akaumagara tiende ndo mavikumagara atetari mundu witwo Jothe akiuga atĩrĩrĩ ndende gũthi kũrora nĩkĩ kĩratũma Spora ateteo athiĩ agĩkora wĩra warutagwo nĩ Musa kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ akĩigua ihoru na akĩigua kĩeha agĩũka akĩra Musa wĩra ũrĩa ũraruta nĩ mũritũ mũno nĩ ũgũkũraga etha athuri 70 mena rohota waku gũtirĩ ũgwati wandĩkĩte andũ wĩra matarĩ na rohota waku matarĩ na kĩoneki Bwana pesa sana ndũrĩ ũgwati ũngĩona tokona kanitha athuri a kanitha makomatie na kĩoneki athuri a kanitha ndarĩ na kanitha kamwe tene we ndahunjagia no mnya ndarĩ mwanake hunjĩtie ũguo ngaigua mũthuri anjĩra na mbokora kĩmwana anjĩrotagwo kĩmwana atĩ wauga mĩgũnda ĩno twanengirwo na mau ndĩrĩ bata wauga mĩgũnda ndĩrĩ na bata na atinagia kĩhunjio gatagatĩ ũmũndirikanie twathi mĩgara Ngai ndahĩnjĩ hau angano nawe hau wagwetwo tarĩkariganĩrwo ũkauga atĩ hinya wa Ngai ũcio ũgĩikũrũka ũcio nĩ mũndũ wa ground mũndũ wa ground harĩ Musa erwo ũguo rĩ Biblia yuga akĩhoera andũ no Joshua gagĩthiũrũka kũu rĩ gagĩkora andũ angĩ magĩthioma matanahoerwo gagĩcoka kwĩ Musa gakĩmwĩra no Musa kũrĩa hema-inĩ kũrĩa andũ erĩ marathioma na ndũnamahoera Musa amerire atĩrĩrĩ acio maihũrio na roho menya acio nĩ mũthimo witũ koguo arĩa gwĩtwo maguta rĩ reke twĩtĩkĩrie acio tũriganĩtie rĩ nacio mariganĩtie na children home rĩ atĩ na to andũ arĩa mothe megũka huku kuna developiwa nĩguo gwakwo thibitarĩ nĩguo gwakwo supermarket nĩguo gwakwo na maũndũ mothe tondũ nona itũra rĩrĩ rĩtirĩ na supermarket no nduka nona haha mbere ya mũgũnda ũyũ kuma harĩa itingĩ-inĩ hena mũgũnda ũngĩ mũrengange broti nyingĩ mũno mwena ũyũ ũngĩ ndacũthĩrĩria na nĩngwendete kũũria Mr. Maina kana no ũraringire kũrĩa na ĩno nĩ taũni na harĩa he taũni ĩngĩ na harĩa mbere so gũkũ nĩ kwahendeka borithi ĩrĩa nĩ harĩte gũtea ĩrĩa ndakuonire ĩngĩ hena borithi haha kaewa na harĩa rũgongo tũkĩikũrũka harĩa tũyunie tũgĩikũrũka harĩa na borithi ĩngĩ na kwenda marĩtwa mangĩ Mr. Maina nĩ mwana ũtaũmũka na nĩ twathomire nake na ngĩmwĩra nĩganie ũngĩmenya Maina ũndũ nĩ wamũtũria rĩ auga aburi ndio na hutire nona borithi arĩ mũgũnda hutĩtie rami ũgĩtinangio no ndirikani no hutĩtie rami rĩu nĩ makũrathimwo Wakamenya tũgĩikũrũkĩte haha kĩanda na nĩnjũĩ kamera itũ nĩ gũikũrũka haha kĩanda nĩgetha tũgĩite maguta twĩ Miami na ngwĩciria nĩ gũtirĩ hatũratĩrĩha Miami wambere twambe tũcokie ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ mũndũ wothe wĩigithĩtie gũkũ Miami. It has been a journey and we thank God tondũ tũrendirie konza o tũrĩ o gũkũ na tũgacokeria Ngai ngatho ndũĩ konza ndĩrakĩrĩ nene na kuo gũkũ gwarĩ na broti makĩria ma 200 and we thank God tondũ ndiyo itongiuga atĩa tondũ kwendia broti icio twendetie rĩ no tũcokeirie Ngai ngatho tondũ kũrĩ andũ maragĩstruggle no ithuĩ Ngai nĩ atũhete favor breakthrough tondũ nĩ breakthrough tũrabatara na favor na ũtugi wake kũhota gwĩka maũndũ mamwe ma maya marĩa andũ aingĩ mageragia makarema koguo twacokeria Ngai ngatho nĩ twarugũririe phase 3 last week na twarugũririe phase 3 rĩ Ngai no atwĩkĩte wega tondũ no igĩthiĩte na tũgacokia ngatho mũno makĩria ndaiguĩte woiga atĩ anga mũndũ ũrĩa ũgũtetera atĩ anga nĩ ũgĩte atĩa nĩ ndagire producer nĩ mũira nĩ ndagire mũndũ akũndetera ndanyarire borothi marĩa majikia na timu yake ya mũndũ ũngĩrũgama na niĩ rĩu rĩ lakini tuna habari njema umuothe tugi anointi mũgũnda wa Pastor Ngaruiya nĩngũigũte wanjĩra wĩna kaũndũ kageni ũngĩenda kwĩra andũ a phase 3 rĩu rĩ nĩ wega nĩ tondũ phase 3 twamĩhingire last time yes ciĩ broti nyingĩ mũno nego na nĩ ithiĩte biũ yes nĩ cithiĩte na ngwĩciria nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria phase 3 nego
tondu mucigu cia tugithiangite we turi o muci nuthu yayo. Yes. Na muthenya wa umuthi ri ni ngwenda kuga undu umwe. Yes. Tondu tuoka nigetha Pastor Ngaruiya ahote ku dedicate mundu wa children's home. Nego. Na hingo ciothe reke ngwire. Ona kwanyu kanitha-ini kungituka ni kuracerwo ni muheshimiwa. That day no komurikagia service mukainuka. Nego. No niguga gwatuika atiriri umuthi kwina nginya raji. Nego. Kuko kora nginya cirikana mari raji muthenya uruku. Ucio. Nikuruge. Ona kwanyu nyumba ri no ko muthiete kuria nguku. No mugeni oka ri ni kuria nguku. Ni tondu maundu macio mothe mari twana na maundu mega. Na koguo muthenya wa umuthi mutungatiri agithi kuhingura mugunda wa children's home. Nego. Ni ngwenda kumenyithia andu othe tukuria nguku. Agio mugeni kuria nguku. Riria Pastor Ngaruiya kuhunjagia ri nduraria. Ni ndathie kwaria ri ndurareka ndikie. No me example ngeheana. No ndura wagirite no wagweta. Iyo ni Ngaruiya aria, tiwe waria. Iyo ni Ngaruiya aria riu. Ugeno gwe muhutu. Riu kwenda kuga atiriri. Tukihingura mugunda wa children's home muthenya umuthi kana ukitirio magutari. Na ward of phase 3. Yes. Umuthi tukumetikiria. As low as 20,000. Makoro mundu akiriza vuburoti yake. As low as 20,000. Mundu akiriza vuburoti. Ado phase 3. Yes. Deposit ya ngiri 20. No na munyite wega muno. Ndamura hingo ciothe ri. Kwe maundu mekikaga. Yes. Magatuma maria mangi mekike. Gukorwo tukihingura mukara tukianoiti mugunda ucio wa children's home ri. No guguteithia andu gukorwo makinyita kana makiriza vuburoti ciao na ciringi ngiri 20. Na ogotia mapu namba-ini yakwa kana ya barothi yakwa ni 0720203721 ya barothi ni 0798008008. Wona wete tugutumire mapu yo tuthia na mbere na maundu maria mangi ni tugucoka tugutumire na we wona wachagura buroti yaku ri wona waiga ngiri 20 kumania na hau umenye undu umwe ndungitunywo buroti. Yes. Wow. Buroti ndungitunywo ringi. Koguo ndore bakona guaya. Umuthi ni nyumwa mwa favor. Umuthi ni nyumwa twa favor. Ndore gwa 50 akoria ngai kamutangitie deposit ni na nini. Phase 3. Yani na ndo phase 3 mena bahati. Mena bahati muno. Last time muke mongerera mweri. No bahati umuthi reke njuge atiriri. Bahati umuthi yo kanyundu wa wira ucio wathi kurutwo hari oguo. Na no wega andu tuthite na gathabari gaka. Tuthite na gathabari gaka gothe. Na koguo menye ni wega ona gukimaririkana. Yeah, sure. Yes. Koguo as low as 20,000 umuthi tuko tukia deposit ya buroti na mundu okora kenda kuigithia. Wow. Koguo umenye mundu na mundu no tete 50. Wina 40 no uigithie deposit ya buroti igiri. Koguo wina ngiri 40 no uigithie deposit. I mean ya deposit ya buroti igiri. Yes. Riu ngekigirira cie 60. Yes. Deposit ya buroti 3. Na kumania na ha turiu turithia na countdown. Niguo. Ya tutigite cigana. Tutigite cigana. Koine kilithira nigatha igithira ri mura kuga ati nderirwo ati ni ndaiguire buroti ono cia thina ndia minyira gwathira na mbere. Yes. Weight loss ri na ndimenya eta weight loss ni kino weight loss ni kunyihia weight. No ko kwendere mutungu muno. Aiko akigura YouTube aiko ani akoto ate weight. By the way. Ayada anointero buroti cia keigire buroti 15 and 16. 15 and 16. Ndio ndio ciandika handu. Plot 15 and 16. Mundu gwitwo weight loss na shiko kafiria plot iko wapi, I'm late and how much please. By the way nitogia mahe those details. Sure. Twe kundu gwitagwo Kiseuni Ematu. Toroigire mucie wa hakuhe muno after Gikuyu-ini. Gukuru nikuo gukukira invest gukuretwo Matu na itwe handu hetagwo Kiseuni. Ha hetwo Kiseuni ri twe shopping center ini ya Kiseuni ni weno ihaha ino ni kanitha ya Redeemed Gospel ino ni bara hena dispensary mwana oria hena high school we hau ya ciana cigukiranagia guku twi guku na hena shopping center ngi ha rugongo itagwo Kaewa kugukuma guthira mine ni 6.5 kilometers na hena shopping center hari na shukuru hari na police station na hena indo iria ciothe mundu aroraga twi haha ndika no igwa ndika nekandagine korako ndika no na mundu wa hinguri ya tapu haria ni maya utahagia na wheelbarrow koguo ri
Mturari horo wa kundu kwina thitima kundu kwina mai shopping center ni weno na Miami ino ni njirigire ni turairigire ongero ni njirigire yothe na ni juice kuhine gwikirwo gate na kundu kunu gwikiritwo bacon ni twendetie phase 1 phase 2 phase 3 ni kurikia turarikia na niyo muthenya wa umuthi turamiendia 250 cash installment 280 orute deposit riu kuri mundu wa phase 3 bere deposit yari 50 kuri andu phase 1 na phase 2 no kuri mundu wa phase 3 hari ici tigarite umuthi ni etekirio kuruta deposit ya 20 koguo ngiruta 40 no ahota kubuku buroti igiri corona uririkana last week Mr. Maina ni ongereire andu a cash mweri mugima na andu a installment mweri mugima koguo mundu wa cash wena hinda ria mieri iri gukorwo giprove kuri ha cash mundu wa installment wena mieri ina gukorwo kihota kuruta installment deposit wetekerio kuruta 20 ni tondu wa andu aria mara na matuwe account ya Machakos yes matuwe account ya Machakos na town area nene we matu kuma matu ni Thika town area nene kuma matu ni Thika and of course kuma Thika guka matu we are talking of 45 minutes nikoguo ni wega mundu aki understand how na ngwiciona ni ronio ni ndona ntwekirirwo video haha na at least mone arahota gukirorera kuria turakiendia na no wega gukiuga ati kundu guku ni kundu kwendeirio andu angi ni kundu kwina kambuni ingicirendia na ingicirendetie kuhinda inene muno makiria koguo tutirakurehe kundu gutari andu tukoretwo nginya na gikuyu magitucerera guku site-ini and of course as we speak matu korwo gikuyu kiria kigurite matu tha ici kiambiriria gwaka niko makandu mangi maka ndika ni uramenya Pastor Ngaruiya muthenya wa umuthi ri ndirenda wanirire ati children's home wona wameitiriria maguto no yambiririe gwaka no ndoigwa guo niki hari my friend we kure South Africa ora insistire aenda kumenya children's home irambia ri nigetha we mwenyewe okay henaga case karamu korire gatari kega kegubatara okay akena guku nigetha a transfer kuma ku okay riu koguo ri ni aenda kumenya children's home irambia ri tondu ni neighbor waku agurire neighbor okay ndiramenya wega ni plot number K no ni neighbor waku koguo ni umwe wa andu aria megwaka immediately children's home yambiriria kuri andu meteire children's home yambiririe nigetha mambiririe ucio umwe wao na ni murata witu muno makiria ucio ni umwe wao wale mekwambiriria gwaka koguo mugwaka hamwe children's home githie na mbere nake uko agithie na mbere to God be the glory koguo to God be the glory so Farothi yes muthenya wa umuthi ri ngwiciria tukona good nyingi muno mutungatire na mbere na wira ucio na ni ngwenda gutambura mundu mwe wa diaspora itoi nu wow na Kenya kana andu a diaspora ni mendanite gwenda diaspora andu a diaspora ri mahe mundu umwe yes ura mekwenda tumutuge na bro muthenya wa umuthi kula manake andu a diaspora ndari diaspora no ugicoka kiuma koguo endu wa diaspora koguo ndogatire andu a diaspora ngi mutirajigua ndirenda riri na mundu ndakeyandike mundu ndakeyandike ati atheke gicwindo oige he ngania ndirenda riri ndirenda riu ri mundu wa diaspora ri aikirio kura ri andu 10 peke yake andu 10 peke yake andu 10 peke yake mundu wa diaspora ndukeyandikire my goodness ndukeyandikire andu 10 tu peke yake tume haha ithu ni turatekerio gwikia kura no mawatho na mikana kurumirirwo yes uko marira ndirwo ikia kura uko Farothi watho TV ro ikia kura na acio ngere magitikiritio ndenda nyona kana andu aya guti mundu no murenda gwikiria guthura muzake umenye beteria atiri mundu rekanie kodi kuru ati kwa tuweke nomination to nominate andu ta tano nigetha maingie kura ni gura riri Joyce Gogere achagura Penina Benjamin hapana haja mchagua niko orio kwa wapi muria na riu ri wona kwaga ri tuikara ro uguo yani bio ndo aya niguo muko muri ingiri igwe ngero ate jikiria ne tugatiriri muda keende muika kwaje ni muikari murimo no to muikari murimo murimo mundu ndakeikirie mundu ndakeikirie turenda mundu ikirio ni mundu ungi mundu ndakeikirie mundu ikirio ni mundu ungi niguo kudepend na ni wega mukage muno no goko muthenya nigetha andu magakumenya atiri kuri andu tugwetaga hao muthenya
kwenye kundu wa hemweke nominate he mundu utari waga thiini wa live stream citu ciothe Tha tara Kenya mbegũria atiriri tungihe Pastor Ngaruiya kamwanya orera tungihe Pastor Ngaruiya kamwanya gako nominate mundu mwa diaspora uri ungendo heo broti ri muthenya wa muthi ri riu no amuhurithia kuu ni kunyambia iguru emuhunjia akabani riu kaba barothi ni rekei nimenya mwana shirika mwana matwikire shirika ndere watatu arerwo mwe ule mushirika ugaga atiriri umenya maruga atiriri ngejuga kanje kugweta na mundu ke nominate please ha Godfrey Ngurari acagura Susan Iburu ko Susan Iburu ri ena kuremwe niguo eni ha mamake Joy ri acagura Knighthood Gaming okay na tuthiite kana wenyu ngecagura mundu umwe ni ndina ko no kuria no cagura mundu no nominate twamba twetha nomination tuha no twikire nomination tuthire tuthikete ngaguonie nitukiatiriri producer ndangimenya mundu no umwe Gaceri Jojo gacagura Regina Penina Benjamin acagura Joyce Ngugi riu mareka atia jagura gucago marera nathi ara mathire namba muthe moyo kigeranio kirito mai gikiri kirito ha for example kono wakuragio nominate mundu mungi nominate u oni he mundu itari ndaga korwo ni werwo muno nominate tuthikwirite korwo ni ndirero nominate ri ngi nominate madam wetagwo Regina David ndimoi no ndari aga thiini wa live stream citu cio gocia pastor we muira ajai kosa kugu kone nigo nominataga ndiria menya andu ayo othe ni aratakwa mahiko maringi muno acha no cio ona live stream nyingi ndana gweta koguo ri korwo no nominate ndira nominate aya tathikiriria Susan Iburu mucagure Knighthood Gaming Joyce Ngugi Regina Knighthood Gaming ena point igiri by the way wacha igio mwingine atini chagueni hapana Penina Benjamin Penina ameenda ati Mr. Maina hapana nini nini anasema sasa hapana weka Regina Knighthood ati Penina faru tuthene ciro uyu tugwika atiriri no ne ndera ko tuhe mundu umwe bro tu wa diaspora umuthi na ngwenda riri wona to muheke waje gwitira tumuherero haha twathi twarike kanitha ri kiwaje geke ni iguru mere kiano itu wow yes my goodness wega ni atia wega ni atia ndona ta marari kura kana ni atia akona muka yo kona nyumu nadika ati naitie digumi akona point 3 Penina ni gonete 1 2 3 Dina bera gututarira ndona riri ndona uwa ha ndona matwanite kama kamari hena Penina Benjamin na ugi Regina David na mundu Knighthood Gaming acio niyo ma nominatwo andu acio ni atatu ni ma nominatwo ha Regina David ongereirwo Regina David ko mugwetete asa ni guko njuri kone ko nominate no ndoiga ndira nominate no nyu mugwetire ni gwetire no ndina gatira nominate iyo ni sport akiri turagweta Penina iyo nta sport vote asa ko njuri kone ko nominate he mundu ingi ndona ni age na blood na akaderia rokira ai kariu haya na mundu ndona wa andu aria angi ngabu haha he mundu ndona ake he mundu utari urokira uriku we hawe munataka kwa muno wetagwo riri wetagwo Bethi Bethi tare rokira na jinjaja na uria jinga toto no Bethi cio ndo wahire mwana kero weka ohiki girigana o uguo free by the way ni urikanaga akagwera kenuthu handu akagwera kenuthu handu na guta kia mugunda handu atiriri oguo mona kuri cigikio no guo cigikio mweri kenda ngia githurano we bio tiga no nginya gitoro kiagirire
Oguo mwana kuri ici cigaikio. Mweri kenda tukio mweri 10 uguo ri 11 ri nitukona kagapu kambia kwehera uguo gathi uguo urona gato kuhota ri ukona haya ati aramba time nigetha iye githurano ndiregetha andu ake makomokira matirokira ati basi peni ni murathi ona ndagedaria ari ndukaini ya ciara omothe ata iraigua ndukaini ya ciara atame atwe guku na baadaye mundu athina kuga sabota kaire tukau ni murasi ndukaini yako ni maana ni tugucera ho tutatembea hapo ani Chris ameingia ni oka we are also your friends Mr. Maina Nina ndejo uguo wothe ona uti mundu gaheo ni kuri ndoria kuri andu mari nugi na andu maririkane no uretia mafu awa muyu meku umenya no uretia mafu kwatukira 0798008008 iyo ni yakwa na Mr. Maina 0720203721 na twahetokia toiga wina ngiri 20 no book hau hatigarite thiini wa phase 3 ni twetekeria mundu a book na ngiri 20 koguo no book ginya cia igiri na ngiri 40 oro cio korwo mwega ekegwa tuthite buroti cigana thiini wa project ino yothe phase 1 phase 2 phase 3 tuthite buroti 70 only wow ile tugati na wena ngiri 20 ndekaro yokubuka koguo ri hey so moga tuha buroti turenda kwa mundu mwe tu buroti tarakura haya no gutarakura mutungateri yes no amenya we ndungi favor mundu yeah I'm here to study in the possession na umenye ginya nona ginya tele muso tele muso andu ingi tu gukugwetera ndwari na andu tabagwete othe mahota gukira ingi tu gukugwetera no umage muno tagweta atano ule ui haraka abaira tele muso buroti ne biashigana abaira tele muso biashigana buroti ne 250 wagura cash ino na hero mieri 2 isometire 280 uri hera mieri 3 no mothe tukigite mugunda wa children's mugitirio maguta tuga ati as low as 20000 nyoko okirisavu buroti yaku na tuga buroti tigete buroti 70 nicio turanda tucini endete ndake eno na tuga tukwa mundu umwe buroti andu a diaspora na ndrona hena andu igana na matuika nominated haha uguo na ginya ni muraci agire na kura netoro etoro ndarerokira no agire na kura koguo ri he mundu umwe turanda kuhe buroti ndake eno mutungatiri nyago twandira atwire no nigetha tumuhe buroti ndake eno mutungatiri no riu we ni Chebukati koguo anire kurigana na mahinya maria mothe ndaheo na mina mariradi ayo yamejisidia kitambo na kiro ka kule ndimo mana marithiti ma Venezuela muso acha nitumie telemuzo map aya telemuzo uka inbox kutukira 0798008008 kana 0720 urio kunyita mbere toiga deposit ngiri 20 phase 3 ando phase 3 mena bahati muno wa installment ari hana mieri na wa cash ari hana mieri 2 deposit ngiri 20 orocio koro ri mwega na muda gikia kura igiri tari muona muikari muri mwakia kura igiri aya ni tarida ni ndarite ciothe uria David ni ohotete guku Daudi jina Daudi Daudi no wahotana tondu ndona ena kura imwe wa lini be wa lini tatigana ndo hizo acha riga ati nampe farudi plot moja tumjegee yeye mi ndio kwa nini ndijegewe regi lini ngai kurathime ati ni kwenjwo mai mambo ahoro by the way no haria kamera tangiona itangire kirima iguru ni itangire ri hena itangire haria ria thirikari ria ritwarite mai ni rihete mai macio raigua ha maraiteka guku gutingaga mai ni mundu kuwa nimefika wapi Maina phase 1 nini rorio phase 1 ikinyete ku phase 1 no turathi na mbere process yayo gucio rire tokana mwako na ndumwe guku he confirmation ni guthia na mbere tondu wira ucio no urathi na mbere utigire wika any slight mistake Irene ni abataire kwamba kumenya ati ni hetwo buroti guku
Plot yako yale plots. Is it 68 or 66? Teremso, map nimesha kutumia, uko nayo sasa. Haya. Good. No ahotana. Aretwo David. Abetige. No nawona matwaranite muno. Uria we akuwe nake ri. Ni mundu gwitwo get kene Knighthood Gaming. No, ona kinyete nuthu. Oh. Kwa guo mundu nyambe kumenya aratara makona online. Ni na Benjamin na nini. But ile si hotanite gukone Regina David wa Daudi. Regina David. Esther wa Jero hata sisi huwa tuko silent kuozia kukaliwa na Waarabu. Tuko tu. So by the way, Teremso, I meant if one can chibaba hole in case anahitaji protector need a lot of water. Yes. Yes, you can. Why not? Tarona hale hako ndio cia tanga ciburi. Ona children's home of course. Irenda hau. Alafu tukaenderia barothi mai. Agarania ko ciba ngamwenderia mai. Ni children home. By the way, timenderia nacio ngirenda kwa South Africa. Yeah. Mundu othe ungihutio gutwenjera boa horo hari. Umia ina alimu udako children home as a children home. Esther Wajero, tutafuteni yatima mmoja kama sisi wenye tunalea na tulifukuzwa na Mayankos. Tunasikia hiyo maneno. Oh, Farodhi, your plot number is 68. Yani domeli kuma Maryland Realtors headquarters. Headquarters yato bako. Baada yato bako ma headquarters. Yato endalia kwa yapi ozio. Yato bako ma headquarters baada yato bako ma headquarters. Nika adu matiaciria atiri. Yes. Na yo confirmation ya atiri wendia ra utino. Dia. Unedia. Baada ndo ameketa kinya roko. Ona gradio gatura sare. Ari na mundu akienda ri. Ndira kiendia na ni mana. Kagure ka undu. Nona konya ya kwendia. Niturekete kabieti. Tori to no wendi. Ni mundu angina mana thaa ici ri. Mana. Magina mana thaa ici no ndimunengere. Wona nyikie mana thaa ici. So, pastor. Yes. Wera ni atuthia hare oguo. Mundu ria wahotana guku ri ni Regina Benjamin. Acoko ni mundu wetagwo Knighthood mena Penina Benjamin. Yeah. Acio na makuhiriirie. Aha. Leure. Yes. Naguo muthenya wa umuthe kuringana na wathani uria hetwo. Kuringana na wathani uria hetwo. Ni gatiba. Gatiba ya Maryland. Ni kwenda kudikiria na kunengera mutumia wetagwa na muhiretu. Muhiretu mutumia. Na akoragwo gaff by the way. Na tutie tuga andu wa gaff. Wow. Very lucky. Yani kunaona Regina David, I would feel good. Ahotanite tondu riri. Madam okuma rire ndaingiririe YouTube. Nirie ndamwaga. Sijawahi ona thacio ni akirio igate haiya nimechelewa wapi. Ndire ndamwaga guko YouTube. Sijawahi mkosa huko. No igwa ndo mekirete kavieti. Andu agai mutikage wasu na Farodhi na broti ya Farodhi. Njikire kavieti kuma office. Na nikio wona agethiko handa ate bebo guo ri. Ona kuri uhotho taitu akiuma yuke na rito ria nyambure kuringana na ndaiguiria ngotha. No, ate heka muhoto ikitie studio. Ya mukete ito ya Diamond. Ithu tura control na ithu tukandika u. No gawetetio kibande giaku we. Mutakiri namba yake na ni documents ni authorize documents ciothe kuma kwa headquarter. Ona idire. Ciake mutire. Aya riu ri. Regina David. Yes. Na giteo wa mukire broti yo. Congratulations. Na congratulations so much. Yes. Nuona wega waku na ukiriria gwaku. Gwatuma ukira muthenya wa muthe ngai agutuga na broti. Ndaririkana riri ngikungwira birthday ri no akungwagira na birthday one nie he mundu orindi na wekaigana hindi no akinya miaka kiria 35 hindi ni gwegirio na akiangena 35 nena mwana wina miaka 17 ndukuririkana no niwe kuga na miaka 34 nena mwana wina miaka 17 by the way haya le koguo ri Regina David ri gwenda kumuhe plot number 138 ya kuhode chagoro ni chagoro gukuma headquarter. Yes. 138 yega agikiga na majirani ri gitowega mumaniririe. Yes majirani na ori ni marute deposit ya 2020 oro cio korore mwega na nioka hana ku address the nation
shortly. By the way, Yana kwa television. Kwa adana me office ni wega moiwe Regina David. Nege na plot na be twachagura hau uguo. Yes. Kwa ekoro mitambo-ini. Kwa ogenda kurigania na Regina David. Yes. Right now. Na wamenya by the way tari andũ arĩa very one thing. Andũ arĩa twaheire package ino ĩrĩa twaheanire last week nĩ twaririe ũhoro wa andũ arĩa me gafu mũno. Na Regina e gafu. Koguo mũndũ wothe wĩ diaspora na gafu ri katangĩũka tuĩke neighbor wa Regina David. Akuje tu hapo akuwe neighbor. Mathondeke ka estate kao hau ũguo. By the way. Ĩni. Sure. Kangĩtwo atĩa nĩ rĩtwa rĩrĩkũ mũgafu athire kũ? Hamam Estate. Hamam. Yada Hamam. Ona Hamam. Ikana Keboi Estate. Team Keboi. Wagi busy. Gĩtwe ya thĩinĩ tũrio metagwo atĩa thĩinĩ? Igĩrikana. Tũrio atĩa twarĩ na inyuĩ a thĩinĩ? Aca. Andũ arĩa maikaraga thĩinĩ Keboi nĩ anja thĩinĩ. Shamga. Rarikana. Chamuge. Rĩu kinyitaga. Rĩu-rĩ, Pena Benjamin. Tomwe bro na pakĩ. Yakumira. Ndike mũndũ ũrĩa arĩ gathĩinĩ. Ndĩrenda nyone kana wanyita. Tomwe bro number 138. Ngwĩra nyone kana wanyita. Regina Benjamin. Acha. Regina David. Ai, bari awotire. Ni ngwĩrire. Regina David ona kanua kagĩteretha. Eo ndũngĩtunywo. Team Shagara ri nĩ moka kendie kũmeta Team Shagara by the way majira acio thĩinĩ metagwo Shagara rĩu ri Team Keboi, Team Shagara, Team Hamam, Team acio theri nĩ moke mariganie na Regina David ũrĩa warĩ na andũ a gafu nĩ metĩkie nĩ tũkĩmendete of course tondũ ũmwe wao hotanĩte no tao mahotana na rĩu nĩ ũndũ wa kũmenda makĩria ri ciringi 20,000 harĩ o buroti marute twametĩkĩrie ũmũthĩ kũruta deposit ya 20,000 o mũndũ handũ ha deposit ya 50,000 ha party we tigarĩte buroti icio itigarĩte ruta deposit ya 20,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4 wona okorwo nĩ ũkwenda kũruta kũrĩha cash tũgũkũhe ihinda rĩa mĩeri 2 ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũthiru. That is okay. Good. Rĩu ũhoro ũcio ũgagĩkorwo ũrĩ mwega na mũndũ atũkore inbox na Mr. Maina kũhetũkĩra 0720 ĩyo nĩ namba ya Mr. Maina 0720 203 721 203 721 namba yakwa no ũke inbox 0798 008 008 0798 008 na wega witũ ũikarage gũkũ gwitũ tondũ no wĩhotanĩre at any given time. Yes. Koguo horo ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Regina David, I might be your neighbor, have been mentioned nĩ agwetithanio na kĩrathimo nĩ Penina Benjamin. Na ndĩrona office-inĩ marĩa contact yake. Koguo Regina David ũka inbox yakwa nĩgetha ũnjikirie contacts nĩgetha hote gũcikia headquarter. Horo ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Penina Benjamin aiga atĩrĩrĩ, Regina David, I might be your neighbor. Nĩ ndaigua ngĩgwetanio na kĩrathimo gĩaku. By the way, ni oko tuweke neighbor. Igirira ngirisho twendi na faith. Yes. It is all about faith. Igirira ngirisho twendi na wĩtĩkio na mĩeri ĩna ĩgĩthira nĩ gũkorwo onete mbeca icio. Andũ marĩ kũrĩa gafu nĩ monaga ta tũramahinyĩrĩrie gwĩtia deposit cia igũrũ. Take that advantage. Tukĩrĩkia Miami. Nuru Farah njoka wĩyaria inbox. Ndũkarĩrĩrie andũ arĩa angĩ. Wĩrehe inbox. Jirata inbox tondu hindi wangi nitwaiguire kiriro kianyu kugerera inbox we ukawiyaria inbox oro ucio ngoro ri mwega nikoguo ngwiciria mundu no okay inbox kwatukira 0720203721 0720203721 kana 0798008008 uka inbox etia mafu ya kutha ici na wokorwo ni ukwenda gutuika murata kana tuike neighbor ya Regina David. Regina David oka plot ya Regina David twerwo haha ni plot 138 koguo ngenda gutuika oka inbox account ukwenda gutuika neighbor. For all, don't tempt me. You already temptation is kwa temptation za Mungu. Ki temptation ni kia ngai kiega. Mundu cia agwetwo ndia plot irahe. Nitariri nitaje bukati akiuga atiriri ati ng'ania no wahota ahetanie.
Auga ni uyu ungi. Aizo akugo kumono thuga ni gwitia kwititie ri. Ribani nani yake atiriri. Ikiagiri icio twendi muriganie na mundu gwitwo Regina David. Na towe mundu wothe ukwenda kurigania Regina David atume ciringi icio ngiri 20 nigetha twambiririe thabari iyo ya mieri na Ngai ni woguguteithia kuhota kurikia kuu kungi koguo ikamituki ambiririe gathabari kau na ndukuremererwo. Koguo andu othe ara me diaspora ara me gaf kundu guothe kujitini andu othe no. Oh yes. Yes. Good. No nawe we Kenya nduhingiriirio tondu gukiri andu meguku magurite me guku Kenya tugacokia ngatho muno makiria. Nuru Faraja riga nipewe 139. 139 Nuru Faraja. Nuru Faraja. Haya ingia kwa inbox ndio nikutumie hiyo map. Penina nake we namba ciana ni unaona mapu hiyo. Naiko no hote kuhingura tahinguria mapu hiyo. Nigetha Penina nake tumwire hari ekuwe. Haya 138 139 niri 139 niri Nuru Faraja rugongo 139 na Nuru Faraja okay inbox nigetha wikirie mafu one haria wacagura inbox Nuru Faraja Regina David ni okay inbox katumuikirie katuikie namba ino yake wa afici uga 139 ni Nuru Faraja. Yes 139 Nuru Faraja. Aya mundu ungi urenda tutanokira ha guthie ku anoint to ni guturorete ru gukira nigetha tuitoka anoint Regina David ri Penina Benjamin Penina Benjamin ri Penina Benjamin tumuhe number 137 marigania hau 137 Penina Benjamin ketukuhe number 137 murigania hau So amuta 139. Yes. 139 Nuru Faraja. Na contact yake wenda yo? Nuru Faraja tukore inbox ya tuwe contact yaku. Yes. Ya Regina David igwishiria kejikeria wa afici 137 tugane yao. Niyo tukunengera mundu wito Penina. Penina. Umwe turetekia by faith mundu wothe gutuma deposit umuthi Ngai ni ekumuteithira ni ekumutumira mbeca cia kurikia kugerera maguta maria turaitiriria mugundo uyu wa children's home Ngai ni eguguteithiriria ni ukuhota kurikia in fact ni ona niga next to Regina bisa thank you so much Penina ni tuthite gafaru tondu riu ri Penina Benjamin he mundu Regina David he mundu gukora inbox nigetha agwikie document. Bet there is a landmark across close to this land. Penina Benjamin tell him so. Niki beti na tu igeri yoguo athi kugo. Tell him so. Ha tore ri. Mukira baba ni thibitari ino ni kanitha mbere itu na shopping center ni weria na hena secondary school iri haha. Turari horo wa crowd ga kindu 300 meters. Yes. Nduzi ciothe cire kuma hana tore cire around 300 meters. Hena thibitari, hena thukuru, hena secondary, hena shopping center, ciothe cire haha. Naguo. Yes. We, twamurikwa na mogokio na haha niga tukionekana wega matigaiko maramurika nja. Good. No gyo urenda gutuma ngirisho twendi niga tumuhe details haha. Thana ikuruka hari akienda kwa anoint gutana tumana. Yes. Kugo mundu ngera kwenda gutuika neighbor ya Regina David na Penina. Riu kwenja ni neighbor ya Regina David na Penina na Nuru Faraja. Neighbor ya Penina, Nuru Faraja na mundu gwitwo Regina David. Ungenda gutuika neighbor hau kuja hapa tuambie tukufanye ukue neighbor. Ura fatoro kuingia inbox ya 0798 yes 008 008 hiyo ni afarodhi na 0720203721. Oh yes. Thimu ciaku ni iretekire mbeca? Thimu ciaku itirire tikira wega. No ndame no megukicingura. Sawa, ni ciakwa nacio ni cirarehirio gathina ka muthemba ucio. No genera ini ingi. Wow.
kogo mundu gitwa ni gutuma ri mbere utumite ri abo ingira inbox wambe urie kiuria na by the way before utumite ukanjuria nigetha ngwire line iri gutumira auga Farothi will send deposit tomorrow ndale mucie thaa ici no turahe advantage ya kuhota gutuma deposit ya ngiri 20 kamuiria Grace yo thirite ya deposit ya ngiri 20 ndituraga Grace ndituraga by the way no ngiora igwa gutuika ni iba ya Regina David, Penina Benjamin na mundu gwitwo Nur Faraj. Susan Buraule nikituma next week itakuwa sawa. Uga ulisaverwa buroti to next week ndiri haraihu. By the way na ukoreo na shigethira before next week yo. Kogo oka inbox mundu gwitwo Susan Buro ugo ulisaverwa nigetha ona ukirisaverwa hakuhe na ndo gakore ninge maneiba ma Regina David ni maihurire riu koguo no tigire no ati uriragwo kuhiririe maneiba ma Regina David handu hakwirwo kuhiririe maneiba ri ukotuike neiba Regina David ni atuika celebu na ithere imagine riu no aragwetwo handu tutiragweta kiota gweta Regina David wae mundu atuika celebu uguo Hergoro ni watiriri ati ngai no wikire kiundu uri ari Geoffrey Nguraumaga mwaki athia nginya Google athia thiini wa Google Map agasearch landmark na akamiona ino no menyeku ari South Africa no ahota gusearch na kum yako South Africa asa dai South Africa ari murimo South Africa by the ni murimo asa South Africa ni murimo akiri murimo wa Kenya iria Taragi haro amuri mwa iria kwanyu mucii ndugigate murimo ni wana kure kuraihu no rewe kwanyu niguo murimo onore Tanzania akiri murimo ndona ginya Kisauni dispensary ai koguo Geoffrey Ngure ni akonfa makire gothe turoiga utumene telemuso ni kwenda kurora maundu macio mothe yes haya riu ri akoragwo Minnesota taguo go ate Minnesota ndungijuria ndi haha ndirathoma maundu maria me haha ati ni wajuria that ni that ndikagwetera kuri yes ya gwiciria bishop ukihoya no wana Esther Wanjero riuga ucio ni guthoma message iyo riu ri ria tuikuruke haria kienda no tutana ikuruka ri mundu ungi ukwenda buroti thaa ici na ndona andu ni maroka inbox uka inbox nigetha oruru tene praise God for the ombeju for the all right video ndakuja kuiona so ni mimi nimechagua 139 all right okay Nuru Faraji tu wachagua 139 good niyo ka inbox all right good mudogo to Nuru Faraji tukihoya haria Nuru Faraji lazima utaombewa na nigetha Grace yo flow. Good, thank you ni ndo andu aria maretia mafu na Nuru Faraji ndo nitwarangitie gatene aiyo ti mugeni inbox ini yakwa okay wow aya Nuru Faraji ndomena maritwa nigetha ngisave ndu no menya Nuru Faraji tiri yake ri ni ria kuria ni ria team Hamam koguo mundu enda mafuke inbox toiga umuthi ni twaheana party we tigarite muno tume deposit ya ngiri 20 acoke thie na mbere na kuriha o kahora ungire utuika ni iba ya Regina David we ario riu tene andu matana ihura maneiba na nigetha horo cio korwo team ya kuria gaf mutikatigirirwo na thutha team ya kuria diaspora mutikatigirirwo na thutha nigetha horo cio korwo uri mwega that is so nice. Good. Rikoguo 0798 008 kana aya Mr. Maina no the inbox 0720203721 igira inbox yo akoro ni urenda mafu ndio kuona Nuru Faraji uri aretu ndio kuona ndio gakiri thome ndio no ame mathinda ukimenyekana ethome ende wathi WhatsApp ha rugongo thank you Nuru Faraji thank you asante kwa kuja inbox ndo mamwiroriro matikimenya niwe matikimenya niwe
Wataraigua mundu ya ni agire kukainuka no igwire ni agire kukainuka atira karute Thanksgiving moya age moya rio gafu moya rio ga andu beira ko ringi ma ngai aya Leure Faruthi Elizabeth Wairi munenyo ni message yaku Elizabeth Wairi munenyo mwari marenda ukahoerwo mweri 5 twaharuruka kuria kugwo nguciria Malindi kugwo ndukariganirwo Elizabeth Wairi muke inbox ya Dugata nigetha hiyo maneno ikuwe mzuri. When I grow up I want to be like Mr. Maina, a genuine giver. My goodness. Ay wow. Rito kwa lidia na ngekiro no igwe urauga ogu uyu ni giver mwingine wakire wakuria kia haria kia Duga kuria depo ni moine na mundu mangi maingi kite mingi sana. So thank you muno Joyce Goge, you have already grown up and you are already a giver. No ga anointing hiyo urenda kia babate. Anyway, thank you muno makiria na Regina David ni mundu mukenu muno makiria hwaine wa umuthi. Riu ri ndiona nduma ni iraingira Bethi Gateli ni hindi yoka. Bethi Gateli turoiga umuthi wina wiyathi wa kuruta deposit ya 20 na uingire thiini wa phase 3 uthie na mbere na kuriha nginya ukirikiriria ihinda ria mieri ena na kugwo mundu uraiguithikite biu ni twetagia deposit iguru guku Miami na ni arendaga kugura na araigwe na deposit ya 20 riu ti muhingiririo na hanini kogwo no ahote gukora gituma deposit yo atekuigwe na wasi ni twagwitikiria kuruta deposit ya 20 hau hatigarite kogwo oka inbox ya 0798 008 ne yakwa kana inbox ya Mr. Maina 0720 203 721 Orocio korore mwega. Regina David iraugwa murathimo muno ii. Ruka bicha yake kaona kira kure thindi. Yaya ukagucia ndimuone nu. Karega. Nigukuo ni Regina David. Regina David ndumira kabicha gaku egirite ngari profile picture. Riu nuona ekirite ngari profile, riu muhuda niguo oka mbere riu ni ngari iroka. Ndumira kabicha Regina David nitukwenda gukumenya. Kuna mwingine hapa ameidisha map kwa Susan Buru ni oka inbox. Na netia mafu ngithika na ngithia mwathani twageithika muno. Haya Susan Buru ndagwikiria mafu to ni wetia haria 139 Penine 137 Regina 138 139 Nur Faraj. Haya kugwo ni gukemirora hau orocio korore mwega. Riu ri na mundu gwathi urenda mafu okay namba-ini icio da post hau nigetha with 20,000 yani put an opportunity tukirikiriria waina ya batige yanyita aruga atiri atugie na kimania ngiandeithia aruga agigura bruti cirita tu haha kana project yake no sikoci wega ungikorwo wi mbere. Wow. Regina Regina wena saudhiria niki giatuma ine ndathi kugweta teri mwena uyu ngikora ndiragweta Regina Grace ile rafuru ni ya Regina uyu kugugurira Grace ino no ya Regina. By the way hiyo swali ni mzuri na tutaongea after this one. Yes. Wow, that's good. Mundu ungi wothe wi interested na haha na kwenda gutuika ni iba ya Regina. Mundu ogera broti au no? Etagwo Susan Buru, njetereire acagure. Ni oka inbox ni uri ukugite ni arenda na ndamuikiria mafu. Kugwo Susan Buru, gira inbox. Beth Gateli, ndui na yami please. Tutana rikia tuika ni iba ya mundu gwitwo Regina David. Orocio korore mwega. Good. Aya, Regina David dire. Niwe yoyo. Huyo. Atoma kabisa. Ni mtu Gateli. Yes, ni Regina David. Yes. Ani ana wetu Regina by the way. Ruri. Ndona nduma ni ingira. Na ndikwendaga ndume no ingire tutekete ati. Riu tuguthie na kamera imwe ni undu wa kindu gitagwo
Logistics. Ndagukira kahora. Nenda mahede. Twekere advert tucoke. Nĩ project kĩrorerwa ĩrĩ thĩinĩ wa Matu taũni-inĩ ĩtagwo Kisauni. Nĩ project ĩ kilomita 3.5 kuma Rami-inĩ na ĩ shopping center ya Kisauni. Project ĩno ĩrigainie na kanitha wa Redeemed Gospel, dispensary ya Kisauni, ũndũ ũmwe na high school ya Kisauni. Mũgũnda ũyũ wĩ thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel Church ũrĩa wĩ Kisauni town. Mũgũnda ũyũ tũtinĩtie broti cia 50 by 100 na kwĩna maĩ ma tap, thitima, ona indo iria ciothe ũcaragia hĩndĩ ũrenda handũ ũngĩikara. Mũgũnda ũyũ tũrendia ciringi 250 cash, installment nĩ 280. No ũrute deposit ya 50,000, bata nĩ icio ingĩ ũkorwo ũrĩhĩte by mĩeri 3. Nĩ kũndũ kwega na kũhoreru gwa gũikara na kũndũ kũrakũra na ihenya. Mũgũnda ũyũ wĩna title deed na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ririkana twĩna Daya Miami VIP Club ĩrĩa wona wagũra broti nya ũragĩa na mweke wa kũheo broti ya 5 free. Ũngĩenda kwĩgũrĩra broti gũkũ twarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008 0798 008 008. Miami Gardens Matu nĩ project kĩrorerwa ĩrĩ thĩinĩ wa Matu taũni-inĩ ĩtagwo Kisauni. Nĩ project ĩ kilomita 3.5 kuma Rami-inĩ na ĩ shopping center ya Kisauni. Project ĩno ĩrigainie na kanitha wa Redeemed Gospel, dispensary ya Kisauni, ũndũ ũmwe na high school ya Kisauni. Mũgũnda ũyũ wĩ thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel Church ũrĩa wĩ Kisauni town. Mũgũnda ũyũ tũtinĩtie broti cia 50 by 100 na kwĩna maĩ ma tap, thitima, ona indo iria ciothe ũcaragia hĩndĩ ũrenda handũ ũngĩikara. Mũgũnda ũyũ tũrendia ciringi 250 cash, installment nĩ 280. No ũrute deposit ya 50,000, bata nĩ icio ingĩ ũkorwo ũrĩhĩte by mĩeri 3. Nĩ kũndũ kwega na kũhoreru gwa gũikara na kũndũ kũrakũra na ihenya. Mũgũnda ũyũ wĩna title deed na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ririkana twĩna Daya Miami VIP Club ĩrĩa wona wagũra broti nya ũragĩa na mweke wa kũheo broti ya 5 free. Ũngĩenda kwĩgũrĩra broti gũkũ twarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008 0798 008 008. Miami Gardens Matu tinya ũragĩa na mweke wa kũheo broti ya 5 free. Ũngĩenda kwĩgũrĩra broti gũkũ twarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008 0798 008 008. Miami Gardens Matu tinya ũragĩa na mweke wa kũheo broti ya 5 free. Ũngĩenda kwĩgũrĩra broti gũkũ twarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008 0798 008 008. Miami Gardens Matu tinya ũragĩa na mweke wa kũheo broti ya 5 free. Ũngĩenda kwĩgũrĩra broti gũkũ twarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008 0798 008. Aya, thank you so much. Na rĩu nĩ twakinya kũrĩa tũgũthiaga na Ngai nĩ tũteithĩtie tũkire nginya na matawa ndona nĩ megwĩbanga. Nĩ ndĩmonagĩra nĩ ndĩmonagĩra. Wow. Ũmwe amũrĩke ũrĩa ũngĩ amũrĩke, rĩu wĩna nĩ amũrĩkani maci maũka kũmũrĩka haha thĩ. Nĩ mũrĩke ta studio ĩmwe mũrĩke na gũkũ. Amen. Ngire mũrĩke rĩu nĩwe amũrĩkĩte. Amen. Rĩrĩ ũkĩona rĩrĩ ngĩthithia. Mathiĩ ndayagona. Yes. Ehe. Okay. All right. So nĩ Ngai. Aya, pastor. Wa mbere ngwamba gũcokeria Ngai ngatho. Na njĩra andũ ya Ngai aromũrathima, Mr. Maina, na arĩa othe mongereire proti ona ebarothi kũhũthĩka tondũ ti kawaida. Na nĩ njũĩ tuoka kũhingana nĩgetha twambie gwaka na nĩgetha kũgĩe na kũrũgamana. Nĩ njũĩ Ngai nĩ akũrathima andũ aya marũgame na ithuĩ nginya kĩgongona gĩkĩ kana tondũ ĩragĩta kĩgongona kĩrũgame na kĩhande na gĩtũre kĩarĩrĩirie family ciao na ciana ciao, na Ngai ateithie matikanakinya handũ magatuĩka ciana
cia ndigwa yes thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ wega tũwĩre andũ mũgũnda ũyũ nĩ gũrĩa Mr. Maina aheire Pastor Ngaruiya wa gwaka children's home na andũ angĩ magĩcoka makĩongerera cia cigana ona irorete hakuhĩ ĩka 2 Mr. Maina aheanire ĩka na andũ makĩongerera irorete hakuhĩ ĩka 2 na nĩguo gwakwo children's home. Kũrĩ andũ aingĩ mũno maroragia kerabiarĩ, kũrĩ andũ aingĩ maroragia ĩngĩ anointetwo nĩgetha matũme indo ciao na already kwĩna airĩtu sisters yarĩ magũtũmire ngiri 114 ciongererwo cigĩtũmwo nĩ Mr. Maina watũmĩirwo 54 na ngiri 54 gũkinyĩire ndĩ nacio ciothe kwa Jesu ndĩcigĩte keheri nĩ igua kĩndũ kĩrĩa kũigua keheri tondũ kũrĩa mbeca ici nĩ ta kũrĩa thithino ya andũ aya koguo tũtingĩenda itherũ nao thĩinĩ wa ndĩrona ta mũgũri ta mũnene nĩ hĩndĩ ũnene waguo ndĩrona wakinya ndamaka umĩra gwiko ondeka watho marĩrĩ gwaka ĩka 2 rĩ ndino ta joke gwaka ĩka 2 rĩ no Ngai mũheani no akaheana amen no nĩ mũgũnda mũnene ũndũ ũyũ nĩ wa kĩrathimo na Ngai etĩkĩre gũtũrathima na nĩ njũĩ ona niĩ ndĩraingĩra kĩrĩa Ngai andathimĩte nakĩo ndĩkĩrute tarĩ sacrifice nĩ tondũ wa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ tũtingĩambararia kĩgongona hatarĩ na igongona igongona rĩtĩkaga igongona nĩ ũndũ wa kĩgongona rĩtĩkaga kĩgongona nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩraigĩrĩrwo na koguo ndacokeria Ngai ngatho na njokere rĩngĩ tondũ Mr. Maina auma kũrĩa no igua kũrĩa uma atutiga ati kũrora bacon ndamuona nĩ airĩria nginya ndamba kũrigwo njuge atĩrĩrĩ njokeria Ngai ngatho njokeria Barothi TV kana Barothi ngatho Mr. Maina, may God bless you so much na arĩa othe magũrire plot ici Jesu amwĩka maũndũ mega arĩa othe marutĩte mbeca ciao na arĩa magũthiĩ na mbere kũruta Ngai witũ aromũrathima na Ngai ndakanareke mũgacaya kana mũgetwo ciana cia ndigwa kana ciana cianyu nĩo nginya mone matukũ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu amwĩke maũndũ mega amũrathima na tũgĩthiĩ na mbere kũrũgama wĩra ũyũ wakeke na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Barothi ya mũndũ ũrarotire na ndimwĩrĩte twĩna kĩrĩa gũkũ atĩ ararota atĩ njakĩte children home thukuru nene mũno ya ngoroba 5 ikamba-inĩ representa Heaven's Gate ararota njakĩte cukuru nene mũno ikamba-inĩ. Ndamũria nĩ ũroragira Barothi TV ajira reke ndigũkwaka maguta ajira ati Barothi TV kai TV ciamire nyingĩ ati ni ndũra mahoya-inĩ tondũ nĩbatumia mũkũrũ no aranjĩra atĩrĩ pastor Ngai arotũma njĩra ĩyo okorwo nĩ kũu kana kũndũ werũ-inĩ okorwo ngoya ũkũnengera rekei twarĩrie tĩri ũyũ nĩgetha kuma haha kĩrĩa gĩgũka no mabu na twambie kwenja mĩthingi kwogoci na gĩtĩo gwĩgatũrũme tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru na maguta maya makinyĩre mũndũ wothe ũgũrĩte mũgũnda ũyũ wa Miami wothe mũndũ wothe wa Miami rĩ Ngai nĩ agũka na no ngũcoka gũkũ na rĩngĩ mwaga kuonekana ona mwaga kuonekana niĩ ngũcoka gũkũ na ngoka na kĩnandũ kĩu kĩngĩ cuba ng'ima nĩgetha ndĩmĩite kona kũrĩa kona 4 cia mũgũnda ũyũ no iguire andũ arĩa magũkĩte gũthima survey no iguire maugire atĩrĩrĩ tũkinyire harĩa tweciria kaĩ moirwo nĩ rapture maugire atĩa mũgũnda ũcio nĩ mũnene ũitĩkĩrĩire na kũrĩa kĩanda so tondũ nĩ tũgoka nĩgetha twĩkĩre kona 4 cia mũgũnda ũyũ nĩgetha Ngai atũre etĩkĩte Ngai kũndũ gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na Ngai atũre arathimĩte andũ ake na gũtirĩ mũndũ ũgakwama kana ndorire gĩcuma gĩkĩ tondũ niĩ anga ndirakĩonete nĩkĩo kwĩragwo mũndũ nona kĩrĩa tuma thutha witũ na gĩkĩ nĩ gĩthitima ĩrĩa nene mũno na Ngai witũ amũkĩre ũgoci na Ngai amwĩke maũndũ mega. Twende kwarĩria tĩri ũyũ nĩgetha wĩtĩkĩre gwakwo na tũgĩe na no tũracokaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ground breaking nĩgetha kuma hau na ndiũ nĩ kĩndũ ona Ngai ateithie mũno gĩthurano gĩkĩ gĩgĩthira tũcoka gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩguo gwakĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rekei tũhoe. Gaturume ka ũthingu nĩ ndagũtĩĩa ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ndirĩ na ciugo njiganĩru cia gũgũcokeria ngatho tondũ kono ũiganĩre kiugo-inĩ ndũngĩiganĩra tondũ kono tuge no ũiganĩre rwĩmbo ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rĩtwa rĩaku rĩtĩĩo na rĩtwa rĩaku rĩgocwo Mwathani tũrĩa ũtũũraga muoyo wĩ wa gũtĩĩo na gwĩkĩrĩrwo gatũrũme ka ũthingu o we Jehova watũnyitithanirie na ndungata ici ciaku Mwathani na kũhetũkĩra ndungata ici tũkĩnyitana na andũ angĩ na arata aitũ Mwathani ũndũ ũyũ nĩ twagũcokeria ngatho ũndũ ũyũ nĩ twakwambararia uga arĩa marutaga igongona rĩa gũgũcokeria ngatho nĩ gũgũtĩĩa magũtĩaga githĩ we Ngai tiwe waheanire marirandi Jehova Ngai na ũmũthĩ nĩ twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa marirandi mũtũũro
muoyo ne twakwira ne thengio ne tondu Family TV Ngai ni wega ne thengio ni undu wa kanitha watuheire o Jehova ritwa riaku riamurwo ritwa riaku ritio tondu ni watumire tugomane na riu Jehova Ngai kwa tukira undu uyu twina mugunda uyu twetwo Jehova ni mariranda wa gugwakira kigongona ne tondu wa cuya na Jehova iria itari andu ao iria itari inya kana uhoti Jehova we ni waugaga you are the father to the fatherless na muthenya wa muthi Jehova ni tuoka kwamura tiri uyu nigetha Jehova kuhinguke njira kuhinguke mirango uheane mbeca Jehova uheane mahiga mwathani uheane muthanga na thimiti uheane cuma Jehova thiini wa ritwa riaku itheru ni twagutia Ngai ni twakwambararia ni twanenagia ritwa riaku we wagutio Ngai we wakwambarario Jehova ni ndakwenyiheria ni ndagutia ni ndakwambararia ni tondu Jehova maya ni mawiko maku uyu niguo wikaga Jehova thiini wa ritwa riaku itheru ni ndagutia ndakugoca Ngai ndakunenagia mwathani ndagutia Jehova ritwa riaku riamurwo ritwa riaku ritio ritwa riaku riambarario ritwa riaku inene ni tondu wa wihokeku waku reke mĩhũmũ yaku ri ingĩra tĩri-inĩ ũyũ reke ũhoti waku Jehova ũrĩa twaria mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩe tĩri-inĩ ũyũ na ũgĩe thĩinĩ wa andũ aku Ngai nĩgetha ũmeke maũndũ mega ni tondu ni wagĩrĩire ritwa riaku rinene ritwa riaku ritio na tondu we ni waigire thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus oh my God ciothe ni tondu wi mwihokeku Ngai ritwa riaku ritio rakayata baganda ribaboze sharabaganda rababozai rakayata baganda rima shatabahata rababozeria rekamayata baganda shetebena maganda riba rakamayata baganda wothe ugutuma mbeca ciake wothe ugutuma muthanga wothe ugutuma maiga mwathani wothe ukwirutira njira yothe oi mwathani wa kigongona ndukanareke akagwatio ndai ni andu a ndurire Jehova ndukanareke ciana ciake ikaunwo thimo mwathani ni andu a ndurire Jehova ni tondu wi mwihokeku ni tondu ni wagĩrĩire ni tondu wi mwihokeku thiini wa ritwa ria Jesu aturumeka uthingu ndaguthaitha ũmũthĩ wĩtĩkĩre gwĩtwo Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe wĩtĩkĩre gwĩtwo kĩgongona kĩa riri mwathani reke andũ a itũũra rĩrĩ mamenye wĩ Ngai ũrathimanaga reke andũ a Kenya mamenye matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai reke andũ a nja wa bũrũri ũyũ mamenye kwĩ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biblia yugaga atĩrĩrĩ oi mũtũũra muoyo thĩinĩ wa Nehemia rũthingo rwa Jeriko rũgĩtũũra mĩaka 52 matuko maingĩ 150 years no Jehova rĩrĩa wokire hĩndĩ ĩyo Nehemia akaga rũthingo rwakĩkire na 52 days. Biblia yugaga atĩrĩ thĩinĩ wa Nehemia thũ ciao igĩũka ikiumbũra ikiugaga this is nothing else but the hand of God. Ũguo nĩguo twagũthaitha atĩ mwaka ũyũ ũgwakĩka na mĩeri nĩ tondũ wa ũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Mwaka ũyũ nĩ ũgwakĩka na rĩo rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩu gatũrũmeka ũthingu ndoka kwamũra tĩri ũyũ Jehova kuma rĩrĩa twaheirwo tũtirĩ twawamũra ũmũthĩ nĩ tuoka kwamũra na twarĩrie magongona mothe na twarĩrie mainya mothe makwĩinamĩrĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na rĩu nĩ ndamũra tĩri ũyũ nĩgetha wakwo children home kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe. Rakamaganda rababozai sharabaganda rababozai rakamayata baganda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mũriũ
chukua ushukani Bwana, utawale Miami yote Bwana, utawale hata vijiji hivi yote Bwana, ona tauni eno Jehova, twaria moyo waku no hotani waku, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo, ũrathime arĩa othe makwĩrutĩra, arĩa othe makwĩheana kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Roho Mũtheru Jehova ndohorithia irathimo ciothe, ndohorithia Mwathani maguta maku igũrũ rĩa ũmwe witũ kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Jesu, na rĩu proti ĩno mũgũnda ũyũ wothe ĩkairorete igĩrĩ nĩ twawamũra wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru Ngai ũtĩo na wĩkĩrĩrwo. Amen and amen and amen and amen. Wow. Thank you so much. Na maguta macio maronyururukira mundu wothe ugurite broti guku na gakena tondu mundu ucio urendaga gwaka kia giake ndeciria ithe ki mwana uria kana ki mwana uyu riu ngwiciria ngoro yake ni agia na thayo tondu aroragia guku gukambiari na no akigwo ground breaking gukorwo soon na kuguo na mundu ungi wothe urenda gwaka riu ni twahingurithia gwaka ko na gutigũkuama na maguta macio maitwo haha gutigũkuama. Ndiĩ ndona kũndũ kwambĩtio na maguta ũgacoka gũgakuama na andũ a Ngai mũreke twambia na maguta gũkarĩkagwo na maguta tondũ andũ macokete kwambĩrĩria makanoithimũka na makĩambia marĩkia nyũmba makaremwo nĩ kũmĩhingũra na function mageta andũ ao makagũra njohi makarĩanĩra makanyua mageka kaũndũ ũrĩa anjĩra atĩ nyũmba yarĩkanga ndiũka nĩ maũndũ macio ona ndakenirio ni mwari wa ithe witũ ndari ku dedicate kware yake araugire atiriri ati higa ria kinyirirwo ri andu acio othe akware moka magathinja makaria magekate makanyua no arauga kwambio na Ngai twarikia kuhunjia hindu twatikana nawe Friday ri ila andu mari au makenjia atiri Ngai basa sure nguma ya thire nginya thika riu ndi kuria varadi ya horo ni mundu ati he muhunjia kumujagia wega kuria kware-ini no ndathikirita ni rekondwo ri basa ndaigua tari he mwari wa ithe witũ anjĩri ũguo nake ndũmĩra audio kau no njuge atiriri ni wega kwambia na Ngai na kurikia na Ngai tondu whatever is born of God overcome the world. Ona we nyũmba yaku ĩkuamĩte ta ndungata ya Ngai reke ũkemĩarĩrie nĩ ciaragĩrio ona biashara nĩ yaragĩrio na mĩa barothi ndikwĩrĩte Friday ndari mari radi thinacara ya rũcinĩ na ngĩkenio mũno ndarorire ngĩrigwo atiriri mũthuri ũyũ tũkoragwo nake rĩ karĩ ũũ mũthuri yani wakora andũ marahoya kũu na tũgĩkona ũhoro wa kwaria kiugo kĩa Ngai tondu he ũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai waciarwo nĩ nyama ũtũragio nĩ nyama waciarwo nĩ njohi ũtũragio nĩ njohi waciarwo nĩ kĩrĩa gĩothe nĩ Ngai ũtũragio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩake Ngai akũrathime mũno na Ngai amũrathime tondu akũmenya thiri ĩno thĩinĩ wa Ngai ndĩgũcambacĩra ndungata ĩno ũhoro ũcio ndĩmĩre andũ ĩrĩa mendaga gũkorwo na fellowship tũkoragwo nayo. Thank you. Kwanja twagire nginya kĩrĩkanĩro ũmũthĩ tũgũria nĩ tagĩkaga ngũcio kimana harĩ kĩiro kĩaca kĩrathiĩ rĩngĩ kĩna Steve gĩkaberia ona gĩtira no tuonire kĩngĩ no nĩ rĩrĩ nĩ ngũka Bible study nyambie kũmoria ũthoma ndĩmoria atirĩrĩ ndĩmoria atirĩrĩ etagwo atĩa mũndũ ũrĩa witũ wa mbica CJ ndĩmoria CJ, how are you? What the Bible says in the book of Galatians chapter 6 from verse 3. Aukwĩra ndukanoragane Eko ibuku rĩrĩo ĩrĩ no rĩero rĩboro rĩa toinaga Agalatia 3:7 Ngai ndororagia no rĩo Agalatia ũmũthĩ tuma na fellowship ĩngĩ na andũ akana makon arĩa Mike ũmũthĩ tuma na fellowship ĩngĩ kĩroko na andũ akana makon fezile majira atirĩ maũndũ marĩa watũmire makamenya marĩ maingĩ mũno atĩ ona maticiragia ũguo kwĩ maũndũ wamerire hau makĩrigwo haiya kumbe matũraga maũndũ marĩa mangĩ ũmũthĩ mekwaragia makaria nginya ũhoro wa Thanksgiving atĩ maũndũ macio mothe nĩmekwaragia na manjĩra atĩrĩrĩ ona ũmũthĩ njiura mapropose atĩrĩrĩ kana twĩke ũguo ĩ tũkabanga ũgatwethagĩra rĩngĩ mũhunjia gũka agatũbundithagia twĩ gũkũ nĩwona ngwĩciria kiugo nĩkĩrama maingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no mũtongoria wao angĩkorwo rĩ mwena wa Ngai rĩ o nĩ amũrĩ matingĩora rĩu rĩ niĩ ihoya rĩakwa no rĩmwe mũno tondũ
mana mawiko ma Ngai ndi ndakira ngeciria no ngorwo ndi part ya contribute ule ciana cia ndigwa cigikorwo na muturire mwega no nguciria ono mana mawiko ma Ngai agituhe kiuru gituma tuke kundu kuriku na nguciria tukite no nete kundu kuru na no igwa nyura thirwo he mundu wona kione he mundu atijekete cukuru niko yara kwa no rimwe tu nyundo na iwe rocio ndautire wa Ngai ri eke mutwari horo ciringi milioni 2 na kigende kana reke ciana ciakwa itike cia ndigwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen ona njiarwa ciake we okona nginya twĩtagwo atĩ tũgukana tũcũcũ gogocina gĩtio kwa rĩtwa rĩa Ngai namo maguta maya matũre marĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu o tũrĩa mũini wa rwĩmbo raugire kĩgongona njarĩrĩria reke gĩkĩrĩtwo rĩarĩrĩirie ciana ciaku na njiarwa ciaku wothe ũkũheana cuma ũkũheana mũthanga ũkũheana mahiga ũgwĩka maũndũ mothe Ngai ndakanareka akagwatio ndai nĩ andũ a ndũrĩrĩ rĩu rĩ tũgĩabe ndũria atĩrĩrĩ rĩu gũgĩakwo rĩ githĩ mũndũ takiga handũ harĩa rĩu business opportunity yes kugerera children's home weno na naigwa oya children's home bia gwakwo ri ni bocio na kenda ko bia gwaka immediately cio muri wa South Africa koguo ne kuga ndocio ni meguhatara material ni meguhatara cuma ni meguhatara no ndo ria vanere andu metagirira wa mbere ambiririe makunuke ugoka uge haiya iyo no mamira tweragwo na ariko ndamenyire mahindi yo Ngai witũ atwĩkĩra wega oya mũthuri ũrahũrĩire thimũ enyĩrĩ aranjĩra atĩrĩrĩ mutumia wĩtagwo Rusi nĩ akorwo na excavator njeronyua ena excavator njeronyua yokiambia wĩra ũguo aya Bethi Gateri nĩ atũma ngiri 20 ngino yatũmĩra I don't know aje de mũcagũrĩre na project mwari wa ithe witũ ndio nĩ ũrĩkũ kwenda ku dedicate plot number 15 and 16 haya Susan Borori na Kenya Shagura 133 na tafadhali tumelile atiriri mundu kada gutuma mbeca na Sedwave izo igire cie sawa no akokora gutuma na Sedwave please ugituma wambe ugira inbox wetie namba ya gutumira please Bethi Gateri ni ukujira watumira namba eri ko tondu itingirite gwakwa no ni gukirira no itingirite koguo mundu wothe uranda gutuma na Sedwave please confirm the number tondu namba yako ile ungihora ungituma itingira haya good koguo Bethi Gateri ni jone ni gumucagura itano ima guku Susan Borori gwitetie mafuni acagura plot 133 na aria angi maracagura ngwiciria mundu no ke inbox ya namba yo ndamwikirira hau na utanatuma mbeca ugaturia nigetha tondu na mundu ajira farothi empty your phone riu ucio ni mundu atuma na riri riu ndingiuka tondu ehenagia mundu ati thimu citu cinikiretia nyukumuhe na mbere ekuhuthira riu koguo ni ngweka uria ati uga namba cigana ndita hena beo inambe mundu angihuthira ndikirie Bethi Gateri to namenye akwa atuma neno yakwa ndigo kumena bari ri ke guriro riu ndira miga kiongo wega ni 0798 right ona yugira ona mundu wothe ugura gutuma mbeca ndagika eno ri ni ahuthire na mbe no 0798 22 koguo 0798 222 yes ikuruto Peter Maina Peter Maina yes 0798 222 ikuruto Peter Maina yes kama tugathira kuringa kiruto roya namba nĩ mũndũ wa kĩrathimo watũma message ndenda kũmũria ndona rĩrĩ kũu Bethi kwĩ gũtũma itingĩingĩra good rĩu koguo ona Bethi Gateri rĩ kĩrĩ mũtũmĩre yo tondu ndamenya ĩrĩa ĩngĩ bado nake atũma ndĩngĩingĩra haya mona mundu ũngĩ wothe ukwenda buroti ni guka inbox nigetha tugicire yes go Bethi Gateri good haya nitwaheana that option ya kuhuthira na beo na aiko hini hindi wa join ndu kuiguite
nä twätäkäririe kana nä twetĩkĩria kũruta ciringi 20 deposit kũrĩ party ĩno ya tigara ya phase 3 ya Miami Gardens. Koguo nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũruta ciringi 20 o toguo acio angĩ othe mareka. No namba ũgũka inbox ya 0798008008 kana namba ya Mr. Maina 0720203721 na nĩgetha ũke inbox wĩtie mabu tũgũikĩrie waikie deposit ya 20 ũngĩenda kũriganĩra na Regina David ũrĩa waheo broti ngwĩciria nĩ ũgũtwĩra na nĩgetha ũkĩgĩe na opportunity ya gũtuĩka neighbor wa Regina David. Good. Mwega. Good. So tũgũkinya hau Ngai kũrathime mũno makĩria. God bless you, asanteni sana. Eno ne plot number 101. Eno plot number 101. 101. Alright. Kogo mundu wothe wina mapuri angimirora oguo ri plot number 101 guikuruka oguo na mwena uria ungi eno children's home. Wow. Yes. Thank you so much. God bless you.